Karibu sana. Adeje tago jogona wa irimo. Tago karibu mukurino ndo wa mutimi omwe wa koroterwo ciana ne kwikarira. Wakirwo hau ni ndire na uru one hu na ngoro yakwa ni njega na kuria ndauma ni kwega giikaro giikaro ni njega muthe ni guikara ngihuthagira ciugo cia kibibilia wana igwa kiugo ta ciikaro ri kamenya kiugo kiu ni kirathi kuhutia maandiko ciikaro iria ndauma ikiri njega na umuthe ri ni ndenda tuingire kihonoko Wednesday tona kwe kihonoko Wednesday kia last week ni kiarirwo ni matuhu maitu na ni kirira kia riri gia kwaga kwirigana tutierega-ine na Israel mwara tuona ni ile ri gukachapu bara ya Irani bara ya Israeli tumaundu itagitigite tuinge riu ngigitukorerera ugitukorera hindi atwihiriirie kiria kihonoko ki na ukimenya atiriri ona atu ukamori ikamagweria ki joku one hu musemo ucio ni wirigite kuhuthika uru ile joku amagweria joku ni one umuthi nitukwamba kuhoya urekeri kuri mu Kristiano wothe nitukumahoya urekeri a Kristiano na andu aria mendete Biblia na andu aria mendete gutaura Biblia uria hihi bio tutagutaura tondu umuthi ni tukuhana ta tura criticize maandiko not maandiko tura criticize ni kumataura uria ni kumathoma uria mari umuthi ndenda ngutware riri kuri andu mari ega no ni mekaga uru na Ngai akaga kumaherithia toka wega hau andu mari ega Biblia-ine no mundu akamua kuhitia o uguo na runano uguo runano kuhitia na kwenda undu ni arona haha Ngai ugite ndigeke uguo no gwika na mundu ucio Ngai akamuohera uguo na agatigana nake uguo na mundu ungi gwika uguo thutha wake ri ni akaherithio ni Ngai o uyu na uri ongidoririo ndio igwaga atiriri Ngai ni akenaga agika uru ona agika wega au ni ndenda turore umuthi uguo mu Kristiano wothe ri no twende umuthi atuthikiririe na hakiri nyandanduku muno na hakiri hinguku muno na kai kuhingiriria riri ukunderi-ini wa mawitikio kana wa mathomo athomeirwo hihi agitaurirwo ria ithui tutagwika atia uria ithui hihi tutagana kuhoya riu twabe tuhoe thijo tuge umuthi tu story tumwe hihi tukuheana twari Biblia-ini ri no tuigwike ta tura criticize hihi o Kristiano no tugo criticize ni uria kwari na kire tugukorwo tugithomithia andu ni atiriri tiga gwika to ni uronire gugikwo mundu ucio ni ndundu yake na Ngai meranaga atia one that is what we want atiriri turauga atiriri setup ni ya thukuru very good anyita kwina kihi giceragirwo gigacererwo mande gigoka nginya thaa 2:30 na no mari thukuru kuingira go thaa ici thaa 2 ucio ka thaa 2:30 ri bakaraniria na mwarimu on duty akerwa atiri kimbia agathi na weri Tuesday ri ugo ka thaa 2:10 you are much earlier ukiringithania na uria no ukerwa ati piga frog jump education go frog jump agwo dije kasi ana no nyithagio matu uciana cia thiku iherithagia atia thukuru cia thiku ici tingathukagwo ena madamu ungi ngurubu-ini turi uraugaga atiriri ati bwana wake ri ni arauga alichunwa and hasiriri agitated me ucio muziari oh my god ati alichunwa what world are we in kuchunwa tu uria gukona tukurubu twa matura nigetha aigue kana ciana ingiri thomagira ku mwana wake athomagira kunyagwo toyo andu matine tuka drone muno hari murugamo ucio no ningi ndiga ati katwithiri kwino kunya hihi ibi ni twahura ni mwarimu ukona twakubangite ta makubangire mani na muciari kadegi atagwo Francis Mugai Mukiri Francis Mugai twamwita Kazola na Arsenal Francis Mugai
Mugairi ahuritwo na kamuti he kamuti kangi tumiti tu indigenous ri he kori tukagia goro egwa bagathikira na kamuti kamata gatira riri gatira kalima haria gatagati kare kangi kahuthia ni riri nitaga cuma na square tube ukaigatira gaka na gari tarita gaka ni round 16 gaka ni ga square tube no kari hutha of course riu ri ahuritwo na kau na riu twa huragwo tuikarite kaundu uguo undu ukuhurika wega riu rahuru ciana guku gwitu ni mwagathagwo nyama ya thirikari kanyaza kagathika uguo gathirari gakarewa mbere no ngikota erariirie mwacimu ni akanyitanagiria na mwiri Ngerere ni kwamba mchokio ukora ya ndio ndoko mimi nitawo kitiri wa thini ndoko mubangite wega kana daima kuo ndozi kana minister kitiri wa thini ni akumete ja wa bururi ko ni mwalimu akunyitana ni umukinya na mwiri akunyita uguo ri atu gukugucia kaiguo kigondo akamenya wewe Hindi mugari anyitirwo guo kamunyatha akireka guikara ndwe kuhurika nyama cieri akihurika kanyamo gaka mwena uyu wi mwalimu na ndakwala ta mundu urite indo ciene ngwire aha na gatari inagirwo cia werere iria inoragia mundu rimwe leo ugakirona kamwe kana gagucereirwo inyara igiri na nuthu wenda darasani kimbia Benjamin Bogwa ni guthothoma kimwana kingieto Benjari to ne ngianirire mwaka atari acererwo ri gucererwo gwake kwa muthenya umwe gutiari punishable it was not punishable ni uko understand mwarimu angani ona gatiri no ndiye tuga gati gucererwo no gucererwo kana muthenya umwe mata ono ro giceragirwo ndeire tibio kagire kwa discount agakiheto discount Beja aceragirwo rita rimwe tamu ona ndarugamagio Benjamin what happened akagwa the alarm did not go off ciaragio ta detonator mwe hana detonator ni kuthie off the alarm did not go off go Benjamin go just go the others can you kneel down inyu mugatigwo hau mugatigwo eure ni kuri andu makoragwo uguo mandiko-ini mambiriirio ni ithe Musa Musa ni kamehia punishable no gakwaririo kia mundu gwitwo Haruni gietagwo Eliazar na gikuyu ni Eliazar Musa akarugama akauga atiriri gutikanagie na mundu ukarehe muiritu wa nduriri hema-ini citu wanyita gutikana ukiahikia cio agore Misiri of course ni Misiri ru mari azat mari weru-ini ni ona bala ndikiambiriirie riu bala ni ambiriirie uguo ri andu aya mararua nao ri akina Philistines akina Moabites akina Amalekites mari okay na hia ni teta nugu kimera aigua kumenya kabira ti kumenya Biblia muthuri amenya Amalekites ndio urethaginya wowo ebori utage magongona majino bado kirira ni ukurikira makirwa ri kimwana kia Haruni gietagwo Eliazar ri orende Musa akanania ri gigithi gigiuka na muhiki wa nduriri gigithie nake riu tukiuge Airbnb ya hindi yo ya kahema niko ka Airbnb iyo gaingira nake Eliazar akiuma agithie agiuka na itimu akimathecereria likiingira mugongo wega hau Eliazar athire nyumba kwao tondu Musa ni eritwo ni Ngai ere Aisiraeli matige kurehe nduriri ri athire nyumba agithie agiuka na itimu no igwa hari charia ingira kuri Airbnb ya hema ndwiri woru wana guka hema gutwara muhiki muthenya ona ciana ni igugucuria hema kahana gakunura
Wale chekira gale chathondeke na tunyororo gatirĩ kũnoku no tige no kerwo ni thĩinĩ ndũngĩigua no nĩ kĩndũ kĩraikia ta huko rĩu rĩ athire akĩhingũra kahema akĩmakora Eliatha no biũ Eliatha nĩ mũriũ wa Haroni Haroni nĩ brother ya Mutha koguo Eliatha nĩ angĩta Haroni Mutha ithe mũnini ka mũkũrũ baba mũkũrũ akamwĩta baba mũkũrũ ona ho rĩu nĩ aheo watho nĩ Ngai erwo no ndakoretwo heana kĩndũ gĩgwĩtwo punishment no kũmera nĩ kwaregwo gũtirĩ gũrehe airĩtu a ndũrĩrĩ hema-inĩ citũ ithuĩ tũrĩ andũ a Isiraeli wanyita kanda nayo rĩ ĩgĩũka ĩkĩingĩra hema-inĩ na mũirĩtu wa Gadiũ kana arĩ Mũshunemu karĩ ndu kana arĩ kĩ agĩthiĩ agĩũka nake Eliatha akĩona agĩthiĩ akĩgĩra kĩndũ gĩgwĩtwo itimũ agĩũka agĩthiĩ acemete akĩmakora agĩkora andũ arĩa akĩoya itimũ igũrũ akĩgambia cha rĩkĩingĩrĩra mũgongo wa mũthuri ũyũ Mũisiraeli rĩkiumĩrĩra nda ya Mũisiraeli rĩkĩingĩra nda ya mũirĩtu ũyũ waranga Cushaitic rĩkiumĩrĩra mũgongo wake thĩndũrĩa andũ acio maikaire gĩkarĩ na hinya atĩ thĩndũrĩa itimũ rĩu rĩa Harũni ndwe no kona rĩo rĩa taimirio wa gatagatĩ ga tũbaru-inĩ tũtũ mũndũ athũgũnaga akĩrĩtiga hau amathecere rĩrũgamĩte ũrĩ kĩinaino akiuma agĩthiĩ it is the same Moses wathire akĩgĩra mũirĩtu Mũkushite Mutha we mwene nena mutimia tago Dibora na ndio ya Cristiano matiendaga ikea no mutimia wa Mutha nĩ Dibora ucatha kugube Mutha nĩ kĩetagwo ũhoro wa muka ndĩarĩ na muka kamuka wa Mutha ti relevant kĩrĩkanĩro-inĩ relevant tondũ waruithirie ihe Mutha rĩ athiĩ werũ-inĩ rĩ nĩ arwarire mũno tondũ nĩ athiĩte na ihĩ ciake cigana igĩrĩ wanyita igĩrĩ athiĩte na ihĩ ciake agaciruta kwa mama athiĩ na ciacoketie na gũkũ Misiri nĩgetha magakũra Isiraeli Mutha rwara na hĩndĩ mathiĩ Misiri rĩu mathiĩ Misiri maumĩte Israeli maumĩte rĩu kũrĩa gũgwĩtwo rĩrĩ kwa Jethiro itũra rĩu rĩetagwo atĩa nĩngũkwĩra kwa mama wetagwo Jethiro rĩu mathiĩ kũgĩra ciana cia Isiraeli marĩ werũ-inĩ rĩ mena mũtimia ũyũ na ihĩ ciake igĩrĩ rĩ Mutha akĩrwara Mutha arwara akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ waruta ciana kwa mama guo rĩ ũracitwara kũrĩa waciarĩirwo rĩ ũrarwara tondũ rĩrĩ wathi na ihĩ ici na tindu no ngĩcia ciake atĩa nĩgetha ihingie kĩrĩkanĩro kĩa Iburahĩmu na Ngai the covenant Iburahĩmu nĩ arĩtwa ruage Iburahĩmu ndũ yaruire rĩu akĩrĩ mũnene through kwĩrwo through kwĩrwo nĩ Ngai nĩgetha mathondeke covenant toko gũkũ rĩu nakuo rĩu okay thiĩ tu kwenda kuga atĩa mũthuri tũtigakorwo tũruaga tũhũ tũtarĩere tũtarĩa ng'athũka yo tuiguithagia ruo orehu kana hihi akorwo ũrĩa werirwo nake nĩ atũhithanirie ndeto twagĩrĩire kũruaga o mwaka korwo twagĩrĩirwo kũrua igego no ũmenye ũkoni igego o mwaka umenye wa ũgĩũka kũgũtha kĩndũ mĩaka 40 rĩ nĩ ũmĩrĩirie ndũrĩ na rĩmwe Mutha rĩ arĩ na mũka na nĩ amũciarĩire Mutha o hĩndĩ ĩno arakanania rĩ ũyũ Mutha wona kairĩtu kega karĩ Kamũkushite athiĩ akahikia na akarehe Ngai ndang'athũkire Mutha ndamwĩrĩirie ũndũ mwarĩ wa nyina na Mutha rĩ mena mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Harũni rĩ magĩthiĩ o hau kwaria makiuga atĩrĩrĩ Mutha rĩ eciragia atĩa arathire kwĩyohithia hau kairĩtu kangĩ ahikie kayona gaithuĩ ta tũrĩa kĩigua atĩa mararĩrio harĩa ona gaithuĩ tũrĩa kĩigua atĩa
na kanduriri agigira ate kairitu kanduriri na ni araka na niturakanirio na guku kwina tuiritu tuhana mahuti Haruni akirugia kanua kira mwale wa nyina atire ai onake mutha ni atukua wana kaiciragia no yongeririo ni Ngai Haruni akirugia mwale wa nyina atire areciria ni ndiaragirio ni Ngai kana kabonge na baba mutho ucio ureciria ni Ngai ndajaragiria Ngai agituma nawe mwene akiuga Haruni na mwale wa nyokwa na mutha hwaini tujemanie tabanako Ngai Kaya wake ngoini muthe ndi amwe ndathi Riu Haruni ri na mwale wa nyina ri marauga oigua mutha gikuherithio tera wigue kira muiretu andu kwamba kwirwo kimucokie igakirwo kimurage twana ni thu tiga ni ukuona haya othi na njara-inĩ rĩ yawa-inĩ rĩ ũyũ Ngai athũkĩte oiga atĩa nĩkĩ gwathiĩ ahana rũhuho ayawi ĩni akĩmoria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Haruni nĩ maramũigua ĩni wega nĩ njaragia nawe njĩta Haruni baba Haruni baba ni ohoro wa ma ni njaragia nawe nĩgwa njĩico no njaragia nawe through iroto na cioneki ona ndirĩ na kũng'athũka no mutha ũyũ rĩ twaragia nake one on one nĩkĩ kĩngĩtũma mwarie ndeto njũru cimwĩgie ma we kwanja we mũndũ ũgwĩtwo Miriam Miriam nĩ sister waya nĩ sister wa Weri we Miriam aba ũyũkie Mangũ ndũkanarie rĩngĩ ndeto njũru cia Miriam magati ndũgekĩte Mangũ ka Mangũ nĩ leprosi ini na gagĩtuĩka ka white she was how instantly she was very white so when you look at it mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie haha nĩ mutha tondũ nĩeka o ũrĩa erĩtwo akanie arĩa akĩgwĩka ũrĩa wĩrĩtwo wĩrĩ arĩa angĩ matigeke rĩ we nĩguo weka rĩu mũriũ wa mũndũ ũmwe marĩ nake haha ũreta mutha rĩ hĩndĩ ĩrĩa onire watho ũkiunwo rĩ oire itimũ agĩthiĩ akĩũraga ũcio waumaga watho o ta ũyũ of course nake mutha abatiĩ ekwo ta ũrĩa naga gwĩkwo ta ũrĩa rĩ onake Miriam rĩ ndangĩakĩherithirio ĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũhana ta criticize Musa ĩ tondũ na Eliatha ndakĩherithirio nĩ kũhana ta criticize mũndũ ũrĩa ũragire oneho you get but mahĩtia marĩ ma mutha rĩ mũndũ ũrĩa waherithirio rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam nĩ kwaria ndeto njũru cia mutha you get it karũgano kau karatuta atĩrĩrĩ we ndundu yakwa na Ngai ndũĩ ũrĩa mutha na Ngai meranaga ehia tiga kana nĩ aherithagio na njĩra cia thiri njĩra cia thiri no ũkona ake ũtukũ araraga agĩitwo mena kairĩtu kau kana ĩkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu na rĩu hwaĩ-inĩ ũyũ kuma ũmũthĩ nginya rũciũ thaa thita nĩ ndakũhinga thũngĩ ũkũhĩa nĩmo ũkũhĩa we rĩu na nĩ ũthiri-inĩ ndarĩ mũndũ arĩra Miriam rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthonire ũrĩa mwarĩ wa nyina ahana rĩ what Moses did nĩ athire agĩthaitha Ngai mũno akĩmwĩra Ngai mũirĩtu ndũkae kũmũhania ũguo mĩaka yake yothe nake Ngai agĩcokeria mutha akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana ahĩtĩtie angĩtuĩrwo mata nĩ arakaire rĩ ndaveraga hĩndĩ ĩyo Miriam nĩ agũthiĩ thikũ mũgwanja arĩ o harĩa we atetwo no nĩ ngũcoka ndĩmonie thikũ mũgwanja rĩ ciana cia Isiraeli itiathire kũndũ na irĩ on transition hĩndĩ no iguaga mĩaka ĩno 40 rĩ ciaikaraga werũ-inĩ rĩ these are some of the delays some of the reasons ciana icio ciaikaraga hena mũndũ wĩ o hau ũcio ambe arekwo aho na mũthiĩ na mbere nĩgetha mũthiĩ na mbere so mũkũrũgama o hau no ũrĩ it is no ordinary person yes ti mũndũ this is a sister to a big person ũguo rĩu rĩ ũngĩrora tũmaũndũ tũtũ njũgũna ta nĩ ngũkũhe tũscenario tũngĩ ta 500
twa Ngai kwaga kuherithia mundu uria ithu tukwendaga aherithia uria uma mwene mehia ugakora ni athire kundu kungi okay ho hau hatiagithire wega tondu nayo mutha no yagithiite muno hoi tondu mundu urakiuga ati riu ni ta Jeff Kuria okay ugi atiriri niki Jeff agitukania tutigekage uguo kaundu agitwira tutigeke kiria atukani mani wana muno ni kuria Murungu tucoke tukore akinegenia ni efu na hindi ĩyo rĩ thikũ ta igĩrĩ hĩtũku rĩ hena mũndũ ũrahũrĩte mũgĩkũnjo harĩa bara atĩ nĩ arĩa Mũrungura nake Jeff tũmũkore noguo areka tuge tatiga nĩ ũkuona ũrĩa gwĩkwo tuge atiriri ni twareherwo majani makuria kanetwe ya majani metagwo mako Steve Taji metagwo ni makagwi kane mako Githumu factory yao itagwo atia kagwe tiari kana tutimerega tutimerega kana ikarite muno aturehere majani tuge atiriri riu ri na dana turehera ati magutuhe ni tugathiririe majani make na twendie yani tuge ni kuri na majani ta macio tuge atiriri riu ri ithu turi nyuagira to kaka chai haha nigetha andu magituona kuri oguo ri makona turanywa majani mako Jeff uge aca gutire mundu uri nyuaga kindu kiria aragathiriria Waigua ni arega rucini ruru rungiri uyu wareherwo Senator Ke tumukore nayo haha Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugana umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nao Inoro shesheni hakuhe nao tugite na ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ya Bojobia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana aikaria gakeu nginya mũkeu Yokedo, oginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni hakuhe Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ya Bojobia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana wambatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana utuke nyoweroni aria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nao maruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okurawani shua kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjelo zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigalakari. Yamu ina safari japo tumeitoa mbali. Muziki huu umenifanya niwe mbunge, nisimame imara mikumi kama moringe. Imani yangu ilinifanya nishinde, na shukuru Mwenyezi na zaidi nombo nilinde. Na siri nyingi nyeti kama taulo la guest. Ukimdiliti wenzako wana request. Nilishasema ngoma ya watoto haikeshi. Leo J ina mada na kumalizia kesi. Watoto wanavimba kama melishwa Amira, wanaume fisikali mashauzi kama Jamila. Twendi na maana gani kama mnapoteza dira? Muziki kwetu ajira, udwazi unanipa asira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjelo zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Nakuja mnavuma na kupotea kama upepo. Hiki kipaji hazina ya maisha kesho. Wengi mnanyea mkono sukati bali inawosha na jua. Mkikuwa mtajua wapi mlikosa na sahau. Kichwa cha kuku daima kibebi mzigo, sasa vipi? Jina dogo tu leo mnaanza zogo. Kinywa cha mzee kinanuka, maneno yake yanaponya na kuonya. Kama una jicho la tatu ona, chezea mshahada dogo sichezee kazi. Kabla hujanisema jicho ni mwako toa kibanzi. Wengi mnajita wanaharakati kumbe waoga. Kama kunguru hanenepi kwa jalala moja. Watoto wanavimba kama melishwa Amira, wanaume fisikali mashauzi kama Jamila. Twendi na maana gani kama mnapoteza dira? Muziki kwetu ajira, udwazi unanipa asira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako, utaniambia nini? Kama bata nimekula zaidi yako, acha ngonjelo zako, utaniambia nini? Kama ngambo tulitimba kitambo kabla yako, utaniambia nini? Mjengoni nilikuwa na baba zako, wengine mama zako, utaniambia nini? Sikubali wanitune kama remote control. No, I'll make sure everything remains raw. Najitoa kafara nife na tai shingoni, machozi mengi machoni badala fedha mfukoni. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathie. Shua Professor J. Only Professor, this is my buddy. See, I told you. Anauliza utaniambia nini wewe bana wewe? Bana wajua amekuwa mbunge. Amekuwa mbunge siku hizi kule Tanzania. Kitambo si tulikuwa tunakaa naye kijiweni huyu. Vile basi ndio bwana, ina maana nini eti? Pale kijiweni kama vile Kenya hapa mwasema jobless corner. Ndio. Huyu tulipotoka naye hapo kijiweni bana. Bana. Mimi wakati hata siku nataka kuwa msanii. Ndio nataka kuwa rafiki tu wa wasanii. Ndio. Huyu na Feruzi, sisi Feruzi hapa, yeye hapa, mimi ndiye nilikuwa nawaandikia hii mistari. Wasema vile? Ndio. Wajua wana nyimbo kibao. Kama kuna moja napenda sana, moja inaitwa
Nikusaidieje? Kusaidieje ni nayo hapa. Mwema sana ule. Ndio, wakiwa na Feruzi. Wakiwa na Feruzi pale. Na mwingine ule walikuwa wanaongea kuhusu Mwenyezi na zaidi naomba unilinde. Na siri nyingi nyeti kama taulo la guest. Licho zako wana request. Feruzi. Nakusaidiaje jamani wewe? Mada na kumalizia kesi. Mna. Mbili zinacheza pale kwa pamoja. Basi ndio hiyo sasa. Fanya aibu hizi nyimbo bwana. Vipi? Dato hana. Unaona sasa? Hata mkokoteni mimi nimeuendesha. Hapo wanaochota maji. Nimeuendesha. Hizi tulikuwa tunazienda pale Chamgiwadu brother. Ndio. Brother Chamgiwadu. Ndio. Tulikuwa tunalipa buku. Kulipa buku ndio nini? Kulipa buku ni kulipa ni 10,000. 10,000. Kifungu cha pesa. Inaitwa buku. 10,000. Ni kibuku. Ya shilingi sasa 1,000 ya Kenya. Ndio. Ilikuwa 10,000 ya Tanzania. Ndio. Hata huyu msichana namjua huyu. Alicheza, yeye ndiye alipewa kazi ya sanaa. Ndio. Na zinaa ya kucheza huo sanaa katisi. Zinaa na Melimu. Yote yaliyojiri tukumweleze ni bidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba. Wale vijana wengi mjini tunakasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa posa. Niliapa kujua iwapo ningekukosa. Walinikabidhi nirudi nawe mjini na nikakusisitiza mjini kuwa makini. Citizen Duka nikureheire indo cia gikiro kia iguru na toguo wika indo renderio na thogora mubacirire muno uri uratwarana na muhuko waku urabatara gwitia kirio bataire kuitukira WhatsApp number 0710 487 urabatara gwitia kana kwandika shopping list yaku gwitukira WhatsApp number ya 0710 487 ureheru indo nginya haria we uri ni ndo agitumiki tunakuririkania ati Citizen Duka is your official home of discounts. Tobe tugue matemo muthuri tobe tuamukire matemo ona maini kira tuthii na mbere na gucoa ni mitagwo njugu na irimu njitao karibu mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Muingi wa kaunti ya Embu uria uhuthagira barabara ya KSG Kamio guthie mwena wa Majimbo gicigo-ini kia ubunge kia Manyata ni matetete ni guthuka gwa barabara iyo. Atwarithia nduthi maugite bara iyo ihuire mitaro undu uria hotometie mihango ya ukui ya ngari nginyagia ciana igithie cukuru. Riu marorota atongoria aria maugite mamerire kumithondeka kuma o mwaka muthiru riu makimienja mitaro makiria kuonania matukuya mao. Mwandiki witu mwena ucio wa Embu Anthony Ndwiga niwe uramurika makaya macio. Mwaka muthiru tariki 12 mweri wa gatano gavana wa Embu na atongoria aria engi makibesa na mbembe kuri aturi ya Kamio ni mamerire kuthondeka kwa barabara ya kuma KSG Kamio kuthingia Manjimbo eko egikurami undro kana vinga nginyagia riu ni kumanagia noguo kuri kukurakaritia aturi na kuenja mitaro kari gatereka njira ino itanjira ya kuonania marakara mao maukoma benetwo ni atongoria yao. Twaririkana wega mwaka muthiru wa 2025 mweri wa kathatu ngavana wetu Sisiri Mutito Wambalire ayaba agituba mbego cia mbembe no okire atwiririra na atwira contractor ayewira ne site nitugore tuthumbukite muno ni njira ino kuma rire mbura ya njiri twageririe nginya gukinyira mutongoria na twamutumira mbica inde ya mbere na nginya thaino twina evidence oni ati no atumira mbica ore njira iguana no akorirwe mondo wa ignorance ndauka atwarithia anduthi marauga makwetu magitandika kuvitukira barabara ino makiria kabinda karego kwina mbura ikuona njira ino yakwa itendete na ugo maita maria mengi gwikara makigwithagia athii yao tagwa Kimandi kana ndivi mwekari wetu rariri ya Kamio ni kundutagira wira wa bodaboda na tuna thina ta andu aria matumagira barabara ino ya Kamio ni tondu barabara ino ya Kamio ikorete na thina kuma rira mbura yambiriria ina marima mengi muno kuma baramie kinyite na barabara ino kuvitukika ni ngari kana vikiviki nginya ciana cia cukuru ikithie kurakora na thina mwingi muno koguo na ni maku monene na njira ene ya Kamio ni tutethagia tukagia mutu wa muthenya
gavana atuĩke tu agũtũteithia mwena ũyũ wĩgiĩ njĩra ĩno ĩna mĩtaro mũno kwanya ĩna akaboga ya karĩmarĩ na gũkũ guo tũkĩambata ana ciana cia cukuru ciothe itirathiĩ gũkũ atũri makiuga wana ciana cia cukuru na makĩrĩria ithomagĩra ĩvese ikoretwo igĩtangĩka mũno ĩkũana na ngari cia cukuru cia andũ kĩũmbe iria irakuwa ciĩkinyĩtie tũra rĩrĩ guoca ciana igĩkwama nĩtũragĩtu na gĩtĩo kĩnene mũno kwĩ gavana witũ ndagĩtarĩ Kamĩũ na andũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩtũmaga tũgĩobocwo tũhoro mũthenya gwĩtĩkĩre tu gũtũthondekera barabara ĩno ũgakoria tarĩu ciana cia cukuru itirathiĩ barabara tondũ ũrĩa ĩthũkĩte mbathira ũkabaiga guama ĩrĩu makĩenda atongoria ao kũvingia kĩĩranĩro gĩa kũmathondekera barabara ĩno kwaga ũguo mathira mbakwa makĩmĩenja mĩtaro rĩu tũrenda kuongera nginya wengĩ sendi ethero nĩguo mabote gũkanga na ithenya nĩ gĩtũmi tũrocira twenja mũtaro na nĩkĩenda tuoneka nĩ tũkũiguĩrwo tha nĩ atongoria tũtũthondekera barabara ĩno fana no atũvenithie last year agekĩra njĩra ĩno rami na atwĩra contractor evo mbia ciĩvo na contractor on site tutianamwona ngĩripotera kuma kaũntĩ ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga na kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari a wodi ya Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ makaĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ gĩcigo kĩu gũtigwo na thutha. Patrice Mbili nake akĩmũrĩka makaya mao. Ngari karara bara andũ maraherwo ciana bara tũtĩire tũkaumĩrĩra kwa andũ a Ndaragwa twahoya ateti rĩrĩ tigai kũhũra maendeleo reke maendeleo moke gũkũ gwitũ Shamata mainyerekete gũkaya na gũcakaya kũnene nĩ waguo motungata marĩa nĩ ũgima wa mwĩrĩ wagu wa thitima wagu wa barabara njega na maĩ hamwe na motungata mangĩ maingĩ aikari aya a wodi-inĩ ya Shamata nĩguo arĩgie ũrĩa maugĩte atĩ ona bengi wa gũkorwo makĩrwo nĩ megũtangĩkĩrwo thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ maĩ thitima na barabara makoretwo magĩthiĩ ona mbere kũnyamarĩka kĩũtungata makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti atongoria athuri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũmatangĩkĩra na kũmahe motungata na gwĩthema na kwambĩka ũteti wa tene wa mwaka wa 2027 na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire na njĩra ya kũmahe ũtungata na njĩra nginyanĩru. Nta Shamata gũtirĩ ndawa na nĩtũramaka mũciari a Shamata na Nyandarua makoretwo marĩ arũa ko thibitarĩ itũ ĩna ndawa atĩ mũndũ wothe arathiĩ kũndũ kũu akona ndawa na agathondekwo akainũka mũciĩ nĩkĩo kĩnene mũno Nyandarua mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩrĩ ũtungata ũrĩa tũratwendaga na harĩ tũgacagũra andũ arĩa magatũtungatĩra mararia ihinda njĩtũkano na ngucanio gatagatĩ ga atongoria athuri kaunti-inĩ ya Nyandarua na ĩrĩa yumĩrĩte kũrũmĩrĩra amwe ao gũkorwo makĩnyita mbaru thirikari na angĩ gũkorwo makĩregana nayo ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra na kwararama na gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩra ũremithia wa gũkinyĩrĩria wendi wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kwamũkĩra motungata nene ũteti wa mbara reke andũ mahũre ũteti wĩna kĩguni matige kũhũra ũteti wĩna mbara ĩtĩkĩrai mũhũnyũke mũkĩrutĩra Wanjikũ wĩra gũkĩra atĩ mũkorwo atĩ mũratarwo na nguo macambania na njukũ ngĩripota Noro FM kuma itũra-inĩ rĩa Shamata thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday Tugishua Round 2. Aikari a gĩtao nginya mũtao Ndaragwa nginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana utukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo Oka eni wathiomo ikarira kahiga gaka gaka nĩ gatumenyerire reke nguire. Yes, ndaiguire nĩ wathama Gĩkũyũ. Indratha nĩ Gĩkũyũ rĩu ndĩarĩa kabete. Ya kabete harĩa kamũtĩ-inĩ rĩ kavokorwo na Kurino 5 gũkĩra ũkorwo na Kurino 200 no 5 maiguaga ũrĩa ũroiga. Ũgĩkorwo na ya 5 maraigua. Angĩ nĩmegũkũnogia. Aya angĩ 195. Jesu akĩrĩa atĩrĩrĩ na akagano gaka ndĩrĩgĩthe nĩ gũkwĩra akĩmenyera kũhe andũ mĩgate na makiribu igĩ andũ maingĩhe ĩmwe 5,000 ĩngĩ 4,000 andũ maingĩhe. Jesu akĩrora akĩona atĩrĩrĩ aya nĩ wĩra maregete matirenda kũruga kwao. maranũmĩrĩra marĩe mĩgate nĩ tĩri ĩngĩ mararĩire. Akiuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wahũta nĩ nĩarĩrĩaga na ũrĩa wanyota akanyua thakame arĩnyua thakame yakwa. Andũ makĩrora na ũguo mũndũ ũyũ gũtũtwara kai mũndũ tũrĩ nyama ciake aya rutwo 70 reke ngũire makĩhũndũka reke more matigeria morire atĩrĩrĩ mũtanathiĩ heana mũtutu gwaku kanitha rĩrĩa mũtu ũkaga rĩ ũgekoraga nyina ndarũgũrĩire tondũ andũ maregire kũrĩa Jesu nĩguo na kũnyua Jesu mendaga gũkenio ona nĩmoiga atĩrĩrĩ nithi ya kũu ngainũka itarĩ na stress nithi ya kũu gwĩkenera rĩu ndiĩ kana gũkũ gwaku ũrakĩhingũria nĩ gwagwe rĩa gũkenia andũ ona mandĩko-inĩ handĩkĩtwo ithuĩ tũkenagia Ngai no tũtigatuĩke people pleasers. Tũkenagia Ngai rĩrĩa ndamũgĩkenia Ngai rĩ no tũme nginya thũ ciaku ituĩke arata. Rĩrĩa ndamenyire ũguo rĩ ndagĩire na quality ngĩrega quantity. Nĩguo ũthiĩ na thayũ nĩ tũkwaria thengio Athiomo. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Rĩu wĩna mweke mwega wa kuhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ tarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda gwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Papa Joho, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gĩkomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana mwetu Inoro nĩ kuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Uma rũciaro rwa Marua
wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe aikaria gakeo nginya mukeo mukido oginya gikido ote ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni yakwe nawe. No one time if you're going nowhere. Watch a smile from the people's face. Blessed love, this is the unties of August. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I listen to that. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Itana on the biggest, baddest radio show in Africa. That's a love, you know, since Richard Spice represented, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a regular block. I'm playing the beats and packing the streets in Kenya. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swami Virgo. Tell them I said don't remember Jah. That's how I be with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Nimesiwa John Wasitu. Nitamu sana nitamu. Sukari, rigi sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, do the selfie seat. Only man will like King Selassie. Rastafari. Beadikeria Shua na Johona wao ilimwona karibu mwoko ino. Keep it up, Martin and Dawson to the full. So hear that? Buckle up for the ride of your life. Chukuna wawe elimu. Na karibu mwoko ino. Tuge Shua. Love you.
Kunanga minyororo nakohingorera mirago wawe ira yone ingetonga igatekania demohotani enjulana minyororo nakohingorera mirago ira yone ingetonga igatekania demohotani etagwo Grace Mwai ariu etagwo Demuhotani arauga ati ni arikitie kumenya mutugo wa Ngai wa mbere ni kunanga minyororo naguo wa keri ni kuhingura mirango oneho akarikia ki akarikia muhotani rwimbo rwega muno oneho riu ri rwakinya ndagika 22 thutha wa thaa 11 muthenya umwega wa tariki 11 wetatu mwaka wa 2026 ndero ngugeithie muno ni mundu witagwo Fantastic Njogu ndaciamukira acoka ndero ngugeithie muno ni mundu witagwo Iganjo Kirubi ajira ngugeithie muno nginya Alice Shiwa Ihenya ekumbira ekuria gwitagwo Mombasa Mombasa akao Mombasa riu Alisi ile bia arafu kaishana ciathire atia avu kigia bia ekiri atiriri ai andikirwo kundu ma producer ga silk silk ile itumaga matonyo muri atiriri kana silk ni mai makigunyo oh yes nikolagwo ni kahinda kanene ni rurua rwa kigunyo ruthondekaga silk ajira ngugeithie ndageithika kuri twari na tugunyo tatu witu mucii twa silk twa silk twariaga riri mutare wa githungu tutagwo silkworms na twariaga ndare cia githungu ndare ya githungu ni atia ni kuri ndare koragwo ho ona ndare ici turiana kuu githaka-ini icio ni ndare cia gikuyu iria thondekaga gatundu thuru uguo gatundu thuru na ni cire meigua na no uhuria ukamote kayo geka whitish akena gifu na ni kari kindu gigwitwo meigua na kari meigua gathoni muno very thoni riu ri nganya mungu menya kaurito gito matunda ndite muno riu ni kuri mutare ungi wa githungu uraihaga ta muti no umaga ondare o icio na ingigutariria atia riu yo ni koiraga kaundu ikoirago riu ndare ya githungu ari kaundu iyunago iganaga tatia haya ine rangi uriku kawaida ta ndare iri njiru ni red itari njiru ni green iri njiru ni red yacuguka ni blackish ihano ndare ici ingi koguo either ni blackberry kana ni red berry aka ni red berry I think it is red berry ina gashipu kahana uguo gashipu kega gashipu kega igashipu gathiaga gethio gonya tondu ya cigashipu kega ni strawberries iria ithondekaga jams oneho ithondekaga jamu riu iyo ndithondekaga kindu one silkworm ni ukariaga ni twari na tatu
no tutiayuririe kababa karurua nigetha twitumire nguo ndago tutongiambia ga project ga gwitumagira tukuo twa mucie twa mahũthĩro ma mucie na twigoro muno Alice ni agutwira kana niguo yagutwira kana niguo riri nage kati agiturehagira tumashati twa kuma gicũa-inĩ ni twa silk na ni agire mbeca muno ni atongire I have since learned ati ni agite mbeca nyingĩ muno which is very fortunate for the grandmother. Ni magietha ni so oni rigwega muno. Ni arakena muno. Metha ne ku na madi. Reporter witu wako tagwo madi. Ni getha akiguage uri muciĩ wo tuginota. Itoguo. Abageithio ni mundu gwitwo riri. Na agitwite ngogoyo ku abageithio ni riri. Mundu gwitwo Waweru. Waweru wa Umoja. Ajira ngugeithie muno. Ageithika muno. Na marendia kamande. Kuria chini. Na ni ndia cokire guthoma thutha mutheri ati ni kuri mucere wa brown. Ni kuri mucere wa brown. That one you knew. Na ni gutherukio therukagio. Togavio. Nduruga gwoteire icingi. Ucio ndwendaga kukarangwo kaingĩ wendaga gutherukio. Ona ngano ndwe ni kuri rugagwo. Ni kuri ngano itherukagio ta githeri. Ando haguthio ruge cabaci. Ukameria tagatheri. Ukameria tagatheri. Na ni kuri mucere ungi wiriri. Withanda ndunga ndungu. Ndungimeringithania na mbembe. No ningĩ nona uria ticidano shape ya mucere ri ni gathanda karungie ta kagano ni kuringi ga shape gathiite tari more rounded and it is kahana ta mucere ta kakuhite one gatunguhirira uguo getuthanda tu roundish hanini ona ko ndiuria getagwo uciangani toko niguo turehagirwo kuma thi ciana ndi ndirathiite ku kwa Waweru ndirakora micere yo uraga tu indo tatu ndija muno niguguria nyina irimu kau nyone kana kaundu angikiuga kaundu angihota nake ndui no kena method ya gukirwa no kena ka method keru onehu aige muci ucio wi mwega thutha 11 na ndeka 26 guku ni ceceni hakuhi nawe atiriri mutha ni twatiganirira hatiriri mundu gwitwo kairitu karia kao ni kaherithio ni gutwika atiriri ni karia ndeto njuru cia mutha ona akorwo mutha no agwikite atia no agukihitite tondu mahitia ni ma mutha in the first place because what he did is what he was preaching against. Na leo Miriam ri niwe wamba warwara murimu uyu wa mangu na to mangu arwara atigwo ari mundu wa white ni uria mangu macio mamutindika mangu macio ni guthwo mathwaga magatuika white ni ti muhare ni muthemba wa ta muhare ni muthemba wa muhare ukehara nginya ukona riu mwiri ndurenda ndungi riu ri kuma hau uka ucio ni scenario ya mundu umwe ari mwega eka uru mundu ungi wothe angika uru to cio ri Ngai ni akumuherithia muno kairitu gaka ri ni kaherithio na ni gacoka geka atia kahona thutha wa thiku mugwanja to ni gaguthiite against mutha andu aria angi uria ni murata wa hakuhi wa mwathani mutha ni mararia na Ngai haya mundu gwitwo na Musa ni kwaririo aragerio fiu Musa ni atari toro you see what Moses was doing ni athiaga akaria na Ngai na Israeli ni makinyire handu makiambia kuona acio na Musa ni tukuaga kaundu gatari kega niki gitumaga uthie warie na Ngai uke utwire ithie agaguka gutwira niki ithue Ngai atatwiraga ithue ciana ithue tukiri ciana ithue turehagire ndumiriri hana anaugaga ni Ngai witu anaugaga ni baba witu ariwo nake ni atwire ngake niguo okay mutha ri as much as he was good ni ari marakara mutha ari murakari muno no niwe wari mundu uria wari humility he was humble ni ari mwinyihia kwenyihia ni nyihagia no ni arakaraga muno mituki tondu mutha uyu ri eragwo ni Ngai atiriri ciana cia Israeli ikamuhanda iri ukuhanire riu no wakiona anga ati tutine riu mani mai ni tunyotire muthakerwo ni Ngai atiriri tahutie ihiga andu acio manyue mai mutha andu ahutie ihiga rinyururuke mai toni kwikira utumoko mundu akanyua kanyotoka akaringa igo gore karugia mayo kunginya magare mage kunyuika ni uria mena force yo yari nayo mena pressure to uria nake aringire igana pressure na kwiritwa hutie nigetha mai makiume that was Moses muthari ni athire
Israeli makimwena ni makwenda kuona Ngai. He never advised them against. Amerire niguo muona kwageria. Okay, sawa riu tu gikoguo ni muona kuria nyambataga Sinai. Inyu mutikwambata. Kuria Mount Horeb. Mutiguri kuria kirima iguru. Ngai ni akumwariria ri haria. Of course akumwarita PA. Ni eguka amwariria ugo tariri ta mundu na gikero. Magithii. Mudage kira Ngai ni twakinya. Andu akuri waya ukotwire kaundu gwetwa kaundu wana Ngai uria aumirire kirima giothe kiainainite andu othe makora gutiri wari hau Ngai akiona hati mundu wa kwariria gicokera. He never addressed them direct. Ni kirima kienyeine the mountain, he shook the mountain by his presence. Ginya kuria makinya-ine makio ri makinaina muno. So Israeli magitigira o makiura magithii magitiga Musa na Ngai wake ni gutwira we ukani ugutukinyiria riboti. Then the third time Musa oyo ri akibarakara hindi anengerirwo mathani akora kuria thi andu ni mathondekire gicau kiari kia icango mathiete makaruta bangles makaruta fagiri makaruta migathi magathondeka gicau kiria mari hoyaga. In fact ni mambiririe kufosi ginya mutumia wa Joshua no au Joshua nake ndukumumenya. Joshua do mwaritie ndeto ciake aca ino ndo mugwetete Joshua umuthi of all other days umuthi ndiende umanja wohoro athiriri ugwetete u Moses na Harun na kada nyine muruwe wa Haruni etagwo Eliaza undu uria wa madugwetete mundu ungi na kaire tuka ga Haruni etagwo atia itagete gakware but at least ndugwetete mundu ume ungi acio no arume atatu ari ugo Joshua niwe wari PA wa Moses. Ni wekane Haruni. Harun was only a spokesperson. Na ni onyedaga Kristiano tunyite. Haruni ari omwaria wa uria Mutha auga ari mwaria wa Mutha. Tondu Mutha ni kagate ni arumarumaga rurimi agacokera riu ni akunogia andu akimariria Mutha ri na gaca nyembe ona kirumaga rurimi ni acokagira ejabe gitwaro bana yo itagwo Marak Kanyembe nyemberi itutungana nayo ikaje ati kayume kawa ingi munye wonyi riozeri kaburi utheri uri kwegithe rigitaga thiari utheri uri kuthiari ikaje ati kayume enye kwigwaje hali ya kiboko ndia na haure araria handu-ini horia araria handu-ini horia so ndari na decision nene angimake in absence of mundu gwitwo Moses no aririe uria arerwo ni uyu gikwega rimu matikarehe iritu akucaiti kuu no ndehe ingenda wewe ugiariginya na muhiki umenya ungimakari especially go no rastama ungimakari no stame maiteta mau makiria mo ukiro rio stamaga normally na stamara eri magicemani umenye ni mohanaga kuhana ni atia makahani tio de kamani ndio kwa mahangite ria magaki ari atiriri ati Joshua ri ni wari Faruku ahindi exactly na kaalo nile nikidi tukauye gwendege ugi atiriri nigetha andu manyite wega Haruni ni fire Haruni ari fire so what happened Joshua he would speak his mind and he would help Moses to read unlike Aaron who
waragia o uria mutha araria no riu akaria na ruthiomi rurungi akaria ategutithia uguo ona agacoka gutwika gukuhiriria judges after gikuo kia mutha uririkane mutha ni akuire na mutha athikirwo ni Ngai na mutha ndarwarire akuire na kindu Israeli metaga riri kiss of God. A kiss of God. Imumunya ria Ngai, and that makes you die peacefully without any pain. Tondu mutha ni kwambata abatire kirima iguru akiaga gucoka. That's a story for another day. Ati ari kwirio kuragi Musali ana ko nikyo igutumuheo muoyo Musali athie kirima iguru ri mamuonire athie na mwiri ndathikirwo athire ugu makira cio boka atikuboka ni kwamba tabatire. He just went like he was ori athiaga ndo Musa ni ikiraga agithia kirima iguru he never came back kugu ndari handu gwika nda cia batiri uguo sikiona gona maya Enoko niwe wabatire Elijah ni abatire na Jesu ni abatire with this physical body, with the physical body. Ni tondu thiria iheanagwo uhoro wayo ni physical ndo ko macenjanirio na kuu iguru kana maiko ni maheirwo privilege mwiri ukigwadi makoni makeirwo priority ya kwambata na mwiri ndio maundu mamwe ni mahithe njuhiga na imenyi in terms of nature how nature works you do not stand a chance beyond say mita magana matatu na iguru ri you probably would start dying slowly. Na ke Ngai no has power over nature. Nikiorona akirugamia makumbi kwina kihuhukania. Nikiorona akiriukia ndu. He has power over nature. Uchatha one ho tugithie. Ndida kuingira muno riri, ndida kuingira rugano-ini ruria rwa kuthira. Tondu ni gwikira science ho. One science ni gwenda riri tumihũthĩre hanini ndĩngĩhũthĩka na turi a spiritual world with a physical body njĩra ya kũgera nĩ ndĩramĩaga but it is okay. God has power over nature. Ũguo Musa ndathire Musa nĩ kwambata ambatire kĩrĩma gũthiĩ ũguo gwĩtagwo atĩa ascending ascending to heaven. Moses did not ascend to heaven. Actually gutwika ni athikirwo ni Ngai kaburi ni andu matoi no miaka mingi muno yathira ya history ri ni gutwikaga mahindi ma Musa ni monekire mari manene muno tondu Musa was huge muthaki ari kimundu kinene uguo mahindi make ni gutwikaga ni monekire in that could almost differentiate Musa na andu aria in terms of kiuga so andu ni meciragiria ni makimuona. So that was Moses for you. Na mutha kiria giatumire nginya akueri marakara macio make ni macangeire muno tondu thutha wa kuraga maathani to ni akora andu ni mambiririe kwihia ri Ngai ndakenire na nikiona tutiri na maathani maria mandikirwo ni Ngai tikoragwo namo na tutiri mariku tondu mutha ni oragire na kiguo ri nacio Israeli acio mari kuo ri utiri weciririe no wetu cunji tu atuige tutwike history ya kugaga atiri maya ni mo Ngai andikire mo muthe andikire mahurithio thi horo cio wathiriirio hau na nikio ugaga igwa andu makiuga gukuhurithia thi ta maathani tondu hau magituika macere na makirigana no horo cio githira oneho. That was Moses ari mwega agika kaundu koru Ngai agipanishi mundu ungi ni undu wake na mutha ndaigana kurio ni Ngai ni undu wa tundu tu na koni aherithagio ri tutioi so ndudu yakwa na Ngai ri tigana nayo. Come to another man, a very good man, mundu wendetwo muno ni Ngai, mundu wetagwo David akorwo king. David is a king. Yes. He is a king. He is the third, fourth king of Israel. However, tugaga niwe wa keri. Kuri na tukingi tungi twari tu kiria hau gutu just for the sake to my huria dua hau gatagati tutasurvive ihinda rinjira tutasurvive ndu tungi soka ku document they were not to Israel kwa riginya na thamaki amwe mari afuthi muno kinya mako mitaga suicide muthamaki uria yuraga ari ho we yuragire ona Saul akiri kuyurage yuragire na tutienda ko igugu Saul killed himself. Saul committed suicide
no ni kuona Saulu ni the first king of Israel nigetha kia succeed ni Daudi ri actually Saulu ni kuona ni rethu uria ciukite ri ni ikumuraga and he didn't want mundu akauga ati Saulu oragirwo ni thu tondu ari mundu njamba ati Saulu oragirwo mbara-ini endaga gu pronounce ati riri Saulu ni gukua akua so na kanderia mari nayo bodyguard ni wambire kumira ui mani njuraga ngamani no ndukareke ni njuragwo ni thu ici njuraga rire nake akirega Saulu akimuraga akioya kadeo ni ndo akorega kumuraga acio akiyuraga atia urege ati ni arega oda ndu agicoka akiyuraga nigetha ndagatuike ni oragirwo ni thu ati he was conquered so that he was never conquered now come to mundu gwitwo Daudi ako ni kuri mundu mari urata na Ngai wa hapa kwa hapa mwite Daudi. That man was very friendly, yani urata almost urata urona ati atwa ya view ni meda-ine Ngai na mundu gwitwo Daudi ni mari urata munene muno na Daudi ni woragire mundu gwitwo Goliath. That is a story known to everyone. Daudi ni wahoreragia ngoma cia Saulu tondu ni ikuhura the harp. Ona harp abu ni kinanda kya muhirira kinanda kiri kaundu kahana ta ugita ni samido wa hindi yo ni athia kuhoreria ki muthamaki hindi ria tondu Saulu uria ni agurukaga Saulu ni kagurukaga ari muthamaki wa Foyagia Saulu ni akirago guo ukaigua uga kiundu ta muguruki nyumba icio ciothe ndiraugite ciakwo ni imomoro andu ni maritosha macokio ni JF mundu na wathia kumuinira ri ni Daudi na Daudi ni ari na kademo ya kou etagwo Jonathan. They were very good friends na mundu gwitwo Saulu ni akinyire kuraga Daudi. Uyu muthamaki ni enda kuraga akihiki muinagira tondu gakirio kahika nyinyi nginya ni amuikiirie itimu gakeinamirira hanini gakiema abugati agikwire. Now as much as Daudi ni ari mundu mwega muno ri ni ekire yitia mwere ari inene muno akiuragithia Yuria story wa ndune mami uyo uri oragithirie Yuria ona mutimia wake wetao Yuria ari muthigari na ni mutimia wetao Bathsheba wari muthaka muno na tondu akiri muthigari muno ni aikaraga just next to the state house to the palace na methambagira hau njaga swimu-ini riu agigithie gugithamba hau ke Daudi ari kuria iguru no menye Daudi tondu uraigua akiriria mutimia uria maundu mangi ma Biblia njugu na ndungimenyora makoma Daudi ri kuria iguru ariri kuria rooftop ena hiki 10 hari iguru no kuina maraina no ndaci marari acokero mutimia we ni urethamba hari athi na hindi waro na mutimia we ni urethamba ri Ngai ni amuhete atimia othe a Saulu mako magithuri-ini giake na ni akuru acio ni atimia akinyire hari ho na ni akuru amwe ni anyarania tondu ngetarati Oh, mister. You're the king. I'm the king. Oh, come on. Drink some wine. Hido manyu ya muhihano. Drink some wine. Let me show you what the other king wasn't doing. You are more energetic, but you don't have experience. Let me tell you. You see, your energy is being wasted. Yes. Just stay there. Let me show you. Inarumba. Daudi na wangengetoni. Aroni warumba. Dino aimbati shika monana hii. You know this other one. Now don't dance this with me. Come here to my moiru. Ni kuragu. Ni akinyuro. Ngai ni amwe. No hidu raida ni kahi. Ni mwere royo. Isi ni royo ri. Ni kahi no riu ri Daudi Saulu ni akua na akaikara Daudi acoka atuika riu niwe muthamaki. So he is young. Na of course ni transition to muthamaki tungi. Itungia ugo to ni gojo. Na riu ri Daudi niwe wiho. Ni abahe nyumba nguru ya Saulu na hewa timi acio ni Ngai ruwa niwe wi nao ena concubine ciake kuria ta ciumia igiri hituku ni arathiite agatunya na mutimia witao Abigail no gutunya na atunyanite mathiite na hau kunyuithia
agathie kande murume wetagwo na Dabu ka story kau ndi guthomera gareke guhutahutirie kande wetagwo na Dabu Daudi agatuma kanda ciake 12 agacira muthie kwa na Dabu muthimu mugeithie na ritwa riakwa kada igathie ikera na Dabu nigo meranaga I greet you in the name of the king. Oh yes magathie ndakugeithia ngeri cia kumotha makiri iyo ni Samueli wakorwo wakua nake Daudi akigwa ni kuri kundu kuramurwo mburi kumurwo cia muragwo kumura ni kwenja hinde irenjwo atuma imundu ciake 12 acira atiriri tathii kwa na Dabu mugeithie na ritwa riakwa aya kumuhekanya mugi kiria na mukire ici nacio ciathie kure igikora na Dabu na Dabu ari kirimu no ni ari mutimia wake wari mugi muno wetagwo Abigail athie hando haheane kiria atumitwo ri akirumana arumana ri Daudi akiuga ni aguka kwirihiria Daudi aguka kwirihiria gicemania na mutimia gwitwo Abigail aya mukuire tuirio akimuratiga na muthuri wakwa ni kirimu kumbe kirimu uguo ni ndio ndahikirio ni kirimu riu ri akikimuthaitha agitigana nake atigana nake ri nake na Dabu ri agithi akirwo uria ati Daudi ni agukite kumuhura akiuga makuru we muri akinyua agikua na Dabu agikua ya Daudi na Dabu ni akua ri akigira mutimia isoka ire guthira hinga weru nyondi are ndore kwa ni enani ya kanani uko kwa kwa tokiwa destiny ari kanani inya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara nironga yokongua inya na lokoria diaga inya tarore abakuira inya tumakarimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Kona uningere kiamai Naondware nginye na yenya Yumeani endoraga Anite tanda korogeiwo Nijue na mati ya hongo Noange udeka inya wakure Naondware onjikie mbere Lina wakosoke na duga Inya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara nironga yokongua inyera lokoria diaga inyatarore amakuire inyatuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya matigo kienda kwa mwene korono motulie nanga no menye no merikenda nasogie mwana na nikendo teo mandero heria hinya wa mwere na nyamba ona kisoka sikondwara nironga yokongua inyena lwakoria diaga inya tarore abakuire inya tumakarimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Nirabatara inya mwero Nirabatara ihutia liakuru Ye inya wao kwa muka Joyo ni woko kwa njiuma Madhagu manere mangi Ngie na wedeta wanderi Nyumbuka heto kevina Uyo nyonaga mbere yako Inya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara nironga yokongua inyena lokoria diaga inyatarore abakuire inyatuma karimeri akige
akigeyenya gĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩronga yũkũngua inya na rũkũ rũrĩa thiaga inya ta ũrĩa wakuire inya kuma Karimeri akigeyenya gĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gĩkomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana ũmwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua. Round 2. Ukurite na iguru nikuo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi niumeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira ugati ona inuka nicioka itingĩwĩnaia Tũgĩkorwo Nyandarua nĩtũtĩraga nĩ Inooro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro Nĩmuti mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkoretwo mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Aikaria Gĩtao nginya Mũtao Ndaragwa nginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ gĩtagwo Benjamin wa Mbui wa Mbare ya Embu. Gĩkũ nĩtwaciranga mũthenya wa ira nĩtwarangia ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini ũrĩa tangĩagarwo nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini na wanjĩrwo na gagatatũ no kendwoni mbere ya gaka ona gakana no Gĩkũyũ ndarĩ arigwo nĩ mũtabanĩrio wa maũndũ gũtirĩ ndawa gũtarĩ ona ũcio no akenirie mũndũ gwĩtwo Mbũgu wa Ndũgũga mũthuri wa Mwaki wĩ kũrĩa Ihakĩro nĩguo ona ũcio wa Kangema andika nĩ kĩaru ndĩ hana rĩ ũyũ aroiga atĩrĩrĩ nĩ akorera akĩrwo ũhoro wa ngũri nĩ ũkũmĩmenya aroiga ngũri ĩno rĩ nĩ ndũ na mũthuri ndagaga ngũri ĩigĩtwo museum ya Gĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ aja tondũ ngũri rĩ ngũri rola nderu ici twĩ nacio nĩyo yenjaga nderu atĩa no ti kwanja nĩ gũkũra akũraga mũndũ ũcio nĩ ũkĩigua ruo mũno nĩ wakaga maguta ma ng'ondu kana ma mbariki rĩu gakohe hororo koguo ihinda rĩrĩa ĩkwatirio handũ hau nĩ gũkũra nderu icio cigũkorwo ci hau atĩ ruo wakoragwo tondũ ũmũthĩ nĩ ndanona rũrĩrĩ gũkũ kwa Mijikenda no kabi matũrĩtie magĩkũra ngĩthiũrũrũka ũguo bũrũri ũguo ngũri ciarĩ kuo na nĩ ciakũraga no ngũri ekagwo gĩacuragio haha ngingo na gĩtũmi ecirio ngingo nĩ tondũ athuri makũrarĩ matiarĩraga njuĩrĩ matiarĩraga nderu rĩu koguo yacuria haha ngingo rĩngĩ mũthuri akinya nĩ gũkĩmĩetha aikara thĩ nĩgetha akĩũria ngũri yakwa ĩthire kũ na wamĩetha ĩrĩ haha gĩthũri nĩkĩo kũrĩ thimo ĩragwo ũretha ngũri na ĩrĩ ngoro tondũ ngoro nĩ kuo ĩrĩ haha gĩthũri rĩu ngũri nĩ kagera gathondekagwo
na muhiano wako undu wa gukura nderu oneho uguo mundu ona kwenda ina nderu nyingi acha andu matiariraga nderu ta riu tondu riu no agikurire kamwe ndu gwithathaya ona umwe andu magikaraga thira macini akarete kwenda gutheria kireru kaitiganire uri andu tene matiariraga njuire na nderu makinya maketima miaka maturanguru na matathi rĩngĩ makoragwo ndona o nyakinywa nao no menjagwo turu andũ makinya mĩaka matiakoragwo na njuĩrĩ ũndũ woneka taithaga yarĩ ũrirũ nĩkĩonaga andũ a mĩaka kĩambi kĩo andũ anake anini ka matimũ mohaga mũndĩga ũkabiũraga ũkĩoha mũndĩga tondũ woneka tarĩ ũnini ka tarĩ ũmang'aa wa mũthemba gũtiarĩ ũhoro wa mũndũ akinya mĩaka 80 arĩa mũndĩga kaingĩ wakoragwo ũkĩregeraga haha kĩambi kĩa ũgũthũ-rĩ no wakoragwo na mũndĩga kuma matathi-rĩ kaũndũ kangĩ ikarĩte rĩu mendaga gũkorwo marĩ atheru kĩongo na marĩ atheru gũkũ kĩrĩru gũkũ ũthiũ na mũtugo ũcio nĩ mũtugo twagĩkora menjagwo turu gĩthemba kĩu tondũ matiakorwo makĩenda njuĩrĩ nĩitekũmenya kana mona ta gĩko kana kĩna nĩkĩoigaga marĩtwa mageni gĩkũi-inĩ ta gĩteru kana gĩcuĩrĩ na gwitũ nĩ kũrĩ gĩcuĩrĩ ona gĩteru kĩa Nairobi na gwĩ gĩteru ndaraigua kangĩma tondũ ũroneka ũtarĩ ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa andũ igana unique wa mwanya tondũ wĩna materu ona ũmũthĩ ũyũ-rĩ tondũ andũ matigĩciendete-rĩ ũkĩrĩ andũ ũngĩthiĩ wone ciana cionekarĩ mũthige kana nyau tondũ no marigwo nĩ njuĩrĩ irĩkũ ici mũndũ wena njuĩrĩ kanua nĩki nĩguo tondũ gatimenyete na ithĩo kana gukagĩo nĩwonekaga wĩ mũndũ wĩ cira-inĩ kana wĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ mũndũ wĩkindĩrĩte naguo nĩguo tondũ njuĩrĩ andũ aingĩ matimĩendete na niĩ ndĩ marakaragio nĩkĩ na ndĩu tondũ mbĩandĩkĩrĩ kũndũ ĩkĩnegenagio nĩ mũndũ kana thengi na andũ arĩa makĩrĩa tene iguaga makĩrĩo nacio rĩu tondũ tarĩu Ngai-rĩ enjagwo nũ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ ningĩ tagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndikamucabuno kĩrothe manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ aikaria gakeo nginya mũkeo mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe cũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ cũa
na wĩtĩkio irĩma cimomoke muoyo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko gĩcũrĩ ndanda ciothe irio tarĩ njegũkũwe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga tiremia kuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩne ndĩngiugathekaga ĩna ũira ta Sara kuona kĩndũ nĩarũgamĩtie ningĩ akaruma gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyia ndũrendi wĩira waku irio tarĩ njegũkũwe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga tiremia kuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga irio tarĩ nĩegũkũhe tiga kũinaina ngoro come on. What a song. Whatever that you don't have, he'll give you. He's a merciful God. Dinashara hwaini twabe tugwe matemo. Twabe twamukire matemo. Atwashokererie tuthie na mbere na gucwacwa jitagwo Njuguna wa Irimũ. Jitagwo Kalebo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metheni itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa Thinashara hwainĩ. Moni ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kũrutwo kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra kĩrore watho wa kũmba kĩgĩna kĩa mwanya gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mĩako. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ magathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ, ataaramu nao makiuga no kũgĩire na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũkĩramata na njĩra ĩgwete. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa tiririoni 5 kĩrongoreirio tabarĩra-inĩ ta barabara, waki wa iharo cia ndege na reri, gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ nene. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩromba kĩa waki wa tabarĩra citiganĩte cia mũingĩ kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Rarimbũ Kahangara akiuga atĩ nĩ gĩa bata makĩria mũno gĩgũteithia bũrũri kwĩgwatĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na kũgĩa na ũcindani mũnene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Thirikari yetu nayo ya William Samoei Ruto ĩgĩkobia mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mekwenda gũtũgĩa na kĩndũ gĩtagwo infrastructure fund. Infrastructure fund ĩrĩa tũkũgĩa nayo nĩ gũcaria mbeca. For example, twarĩkia kũgĩa na wendia wa pipeline, tũrĩkia kũgĩa na kwendia shares cia Safaricom, mbeca icio tũgũcoka tũcige thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe, na kĩondo kĩrĩa tũkũiga mbeca ici nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũĩgiĩ ma infrastructure marĩa magateithia gũkomba mbeca na njĩra ta kĩndũ gĩgwĩtwo barabara, hiyo twarĩheo wa kĩndũ ta maĩ, tũrenda ku expand akorwo nĩ airport, maendeleo marĩa mothe mangĩtũma tũthiĩ tũgakombe mbeca na njĩra tũgũcoka gũkomba mbia. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanywo kũnganio kuma wendia-inĩ wa honge cia mũingĩ kũrĩ andũ kĩũmbe ta kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline, wendia wa shares cia Safaricom gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kahangara akiuga atĩ nĩ gĩkweheria mũrigo wa ngombo harĩ bũrũri. Mbeca icio kũringana na ũrĩa cigana nĩ mbeca cigũkorwo ikĩruta wĩra mũnene mũno, tondũ maũndũ marĩa twĩrirĩirie tũrĩ Kenya. For example, president nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbeca ici tũkũhota gũkorwo tũgĩaka 28,000 kilometers. Mũmenye kuma independence mĩaka ĩyo yothe tũthiĩ twahota gwaka kilomita ta icio. No ici nĩ kilomita ingĩaka within a short time, tondũ mbeca icio nĩ mbeca njega na nĩ ikũkorwo ikĩhota kũruta mawĩra macio. Kuo nĩ mbeca enough. Ĩrĩ kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩrĩ Nyoro, kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũgwati amu thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa gũgĩcokanĩrĩria yo kĩũmbe na no gĩtige bũrũri hatĩka-inĩ nene.
When you hear senior government officials claiming they want to raise 5 trillion shillings, Kenyans should know the 5 trillion shillings is not coming from minerals or from taxes or from anything else. It is an illegal borrowing we want to do outside of the normal borrowing that the government does. Kuringana na ataramu a uthathauri wa maundu ma mwathanire mwega maugite kigina giki ni kiega no ni gigubatara uigiriki munene wa gikiro kia iguru. Infrastructure fund ni njega no kiria kirabatarania ni gukorwo na andu a implement andu mena uigiririku mwega muno, zero corruption, tondu kiria githukagia bururi ndi kindu gitagwo corruption. Kuri andu marona mbeca icio makona opportunities cia corruption, no mbeca icio cingihuthika uria kwagirire. Kenya ni gukorwo a first world country in terms of tuthondekerwo airport. Andu aria tumagaraga ni tu airport ya Kenya ihana gicagi, ihana mugunda compared na airport cia nja. Griffith Rasheshen ya kwina Inoro FM kuma Gatundu county ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Muingi wa kaunti ya Embu uria uhuthagira barabara ya KSG Kamio guthie Majimbo gicigo-ini kia ubunge kia Manyata ni matetete ni guthuka gwa barabara iyo. Atwarithia a nduthi maugite bara iyo ihuire mitaro undu rihotometie mihango ya ukui ya ngari nginyagia ciana igithie cukuru. Riu marakiorota atongoria aria marugite mamerire kumithondeka kuma mwaka muthiru makimienja mitaro makiria kuonania matokoya mao. Ni mwandiki witu Ebu Anthony Ndwega uratariria. Mwaka muthiru tariki 12 mweri wa gatano, gavana wa Embu na atongoria aria enge makibesa na mbembe kuri aturi a Kameo ni mamerire kuthondeka kwa barabara ya kuma KSG Kameo kuthii nginya Manjimbo aiko egikirorami ondio tana vinga nginyagia riu ni kumanagia noguo kuria kukurakaritia aturi na kuenja mitaro kari gatire kanjira ino itanjira ya kuonania marakara mao maukoma benetwe ni atongoria ao. Turaririkana wega mwaka muthiru wa 2025 mweri wa kathatu ngavana wetu Sisiri Mutito Wambalire ayava agituva mbego cia mbembe no okire atwiririra na atwira contractor ayewira ne site ni tugoretwe tuthumbukite muno ni njira ino kuma riria mbura yanjirie twageririe nginya gukinyira mutongoria na twamutumira mbica inde ya mbere na nginya thaino twina evidence oni ati no atumirwe mbica ore njira eguana no akorirwe mundu wa ignorance ndauka atwarithia anduthi marauga makweto magitangika kuvitukira barabara ino makiria kabinda karego kwina mbura ikuona njira ino irakwa itendete na ugo maita maria mengi gwikara makigwithagia athie yao. Tagwa Kimanthi kana Ndivi mwekari wetu rariri ya Kamio ni kundutagira wira wa boda boda na twina thina ta andu aria matumagira barabara ino ya Kamio ni tondu barabara ino ya Kamio ikorete na thina kumarira mbura yambiriria ina marima mengi muno kuma baramie kinyite na barabara ino kuvitukika ni ngari kana vikiviki nginya ciana cia cukuru ikithie kurakora na thina mwingi muno koguo na ni maku munene na njira ya Kamio ni tutethagia tukagea mutua wa muthenya gavana atiga tu agututethia mwena uyu wigie njira ino ina mitaro muno kwanya ina akaboga ya karimari na guku guo tukiambata ana ciana cia cukuru cia besa itirathie guku aturi makiuga wana ciana cia cukuru na makireria ithomagira ibese ikweto igitangika muno ikuona wana ngari cia cukuru cia andu kiumbe irira kwa ciekinyetie turaririri guoca ciana igikwama. Twituragia tuna gitio kinene muno kwi gavana wetu taikari a Kamio na andu aria mabuthagira barabara ino ni tondu nio tumaga tugiovoco tworo muthenya gwitikire tu gututhondekera barabara ino ukakororia tariu ciana cia cukuru itirathie barabara tondu ore thukite mbathira ukavaiga gwama iriu makienda atongoria ao kuvingia kirano gia kumathondekera barabara ino kwaga uguo mathirambe kwa makimienja mitaro. Riu turenda kuongera nginya wengi sendi ethero niguo mabote gukanga nethenya na nigitumi turocira tua twenja mutaro na niketha tuonekane tukuiguirwa nda ni atongoria tututhondekera barabara ino fana no atuvenithie last year agekira njira ino rami na atwira contractor evo mbia cievo na contractor ion site tutiana muona ngi reportera kuma kaunti ya Embu betagwa Anthony Ndwega. Na mwikoirwo mwe wa woici ni atharikirwo na oragwo ni muingi itura-ini ria Nguraini mwena wa Kibebe mwe ya kaunti ya Kirinyaga. Mwikoirwo uyu wa ukuru wa miaka 27 arakuruhanio na woici wa tapu cia mai umuthi akihithukirwo mucii kwa mutumia mukuru wa Njiru Kareithi akigeria kuiya. Na kuringana na chifu wa itura ria wa location ya Nyangate Immaculate wa Njiru Njoka
atharikirwo na mundio ni muingi uma na matuko ya aikari a Ngurubani, Kĩmbĩmbĩ, Kagio na mataoni maria makuhĩrĩirie rĩu maugĩte mararakĩtwo ni kuongerereka gwa ciĩko cia ũici mwena ũcio. Rĩrĩ cibwa mahete mũkana wa kuoyaga watho moko-inĩ mao. Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo nĩ ũrĩkirie gũthamirio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya wetereire gũtambũrwo. Na twateng'era tukorire ni muici wa tapu cia maĩ anyitĩirwo kwa mũndũ mũciĩ, na rĩrĩa nĩrwo mũtumia mũtĩ igũrũ augĩrwo mbu ageria kũharũrũka, nacio ciana cia mona ciambĩrĩria kuga huyo huyo, na nĩho rĩu okire andũ moka mamũnyita na atuĩka wa kũhũrwo nginya gũkua. No kwarema no uma na kĩndũ uma na mũcibi ngingo, na mũcibi ũcio rĩrĩa atuĩkire nĩrĩo akuire. Mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana nĩ wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday. Shua. Round three. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukunji, Mariti, Nairobi CBD, na Nairobi yote 98.9. Ugana mwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuwe nawe. No one had time if you're going nowhere. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from our best to 1 in a million. And I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogoitu, Ideremete Ginakuraya. Na. That's a love in all since Richard Spice represented, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae block. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Nayu, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Slamming Virgo. Tell them I said don't remember Jah. That's how I be dealing with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true, the messenger says so. Shua. Nimushiwa John Shitu. Nitamu sana nitamu. Sukari, rigi sukari. Jitago Hood Lion. Niko mwake bilo twagara. Nasia Kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, do the selfie seat. All the man who like King Selassie. Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu Karuba mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Dawson to full. So hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba mũkũrinũ. Tuge Shua. Love you. Kabuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati. Rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati mtandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa mĩhĩnga mĩingĩ na ĩrĩa maratũngana nayo makĩgetha mũcere wa kerĩ kana nĩguo wa mũcoka. Hamwe na mathĩna marĩa maratũngana namo nĩ gũthũka kwa mabarabara ma kũingĩra thikimu-inĩ cia mũcere, thĩna ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũndũ gũtiganĩte.
Riu maugite thina uyu ungiaga gwetherwo kionia gia gutura maya gutigwo magitara hathara ya urimi wa mucere. Ndagaka mibingo arimi maraketha mucere wa mucoka na ni kiega muno tondu niturahuthira mbeca nyingi muno na mathaa maingi muno ukikaruta mucere waku kuma maika kuthi barabara. Mbura ni kirathimo no ni kwagiriirwo na kiuraga kwa barabara citu ni njega koguo tungiria mbeca citu iria kwa citizen mbeca citu to ni citu cia mwea icokagio guku igatuthondekera mabarabara na nitukwirwo gucira na arimi onore tunginyita na ithuothe tuthii gotini turugamie mbeca icio tia kuthi na kuu tondu ciathira thi kuthondeka kungi ugatigwo na thina mucere ndurumuriki kumiria ngoni imwe kuma mugunda nginya mucii ni ciringi 1,000 mbeca citu twari bacia mai turibaga ciringi 5,000 o weka na twari thithiaga through citizen na guti mutongoria witu ono mwe aria twathurire mathire kubinga igotini nigetha mbeca itigathiage through citizen nigetha mbeca icio icoka ibote gucokaga na guku migunda-ini igathondeka mabarabara. Ni riboti ya mwandiki witu Johnson Muriithi. Ngorono ya wonjoria. Nayo thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni thingatite thirikari nene icuranie kunyagia migurwa makiria ya kahua kuri arimi anini kaunti-ini iyo na niguo mathie na mbere na kuhimbiria urimi wa kahua muoroto-ini wa kwarahura wonjoria wa urimi mwena ucio. Niritana rikitio ni gavana wa kaunti iyo Jonathan B hindi ya uheani wa migurwa kuri gicunji kia arimi mwena wa Eldoret. Tunahitaji seedlings ya kahawa. Last year kama county government tulinunua 1 million seedlings ya kahawa na tukapatia kwa 30 wards, lakini zilikuwa vidogo sana, zilikuwa chache. Tungependa national government kupitia department ya cooperatives na agriculture kutupatia seedlings ya tosha, kwa sababu wakulima wameamua kwenda diversification na haturudi nyuma. Tunapanda mahindi, tunapanda kahawa because we need money kama watu wengine. Hatupandi tu kwa sababu tunapanda kwa sababu tunataka pesa ambayo itatusaidia sisi kuendesha maisha yetu kiuchumi. Ngorono ya wonjoria. Na riboti iyo ya mwandiki witu Sarume Murui yatukinyiria muthia maria tugukuhariria metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupite sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fit unoshibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Marubani wametangua skies za shabiki ni clear, wanafly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashi. Nilikuwa nikicheza shabiki, nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia, na nimeambia wale wengine wanacheza msitumie ndo kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie, kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ugima wa mwili ni ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamukilina gugeithie child psychology na child psychologist redena kene Joseph Dr. Maina Njoroge na Joseph Rodriguez gatho ni tondu wa gutikira guka studio shitu. Thank you. Ni tondu ruhonge ruru wa child psychology ni rukoragwo rutekereirwo muno na andu matimenyaga ciana ni geragira stress. Turarorire uhoro wigie loss and grief. Umuthireke turore uhoro wigie overcoming loss and grief. Ni ate ciana citu tungihota gucirehe tumwire ni kwahaniko gikuo kioneka ithani kana kanyuga kweherera urura kuroraga muciari ona kana kaundu kana kindu wona oroge ya corona loss mutureni waku niguo wabui-ini wega ciana citeithĩrĩrio na nigetha cihote gũthiĩ na mbere na maica mao. Njuga kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩna bata makĩria rĩ nĩ mwana ũcio heo kanya ga kwĩitũra. Kwĩitũra gwĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre
ona maundu maria mothe mwana akoragwo akigerera kana ariko eiturure ariko arie maundu macio aragerera na ndio atiriri hindi mwana aragerera maundu macio ri kurira ndukamugirie kurira kaingi kwanja hindi mwana hena rosire nyina andu makira mundu tiga kurira kiarire kurira ni kuhona hindi mwana ucio ararira ri ni ara kaundu kau ni karauma thiini wake ni arathi na mbere kuhona kandi mtoke arire maundu macio ino warira ni thia undu ucio umite thiini wake no hindi wathi na mbere na kuhingiriria ri karithia kaingo ciothe gakuhega trigger ukambia kurira wathi handu hena mathiko ukona mundu ucio ni arwarire no tondu ndari process yocio koguo undu wa mbere wina bata makiria ni mundu ucio heo kanya gakuiturura mwana ucio heo kanya gakuiturura undu ucio wa boire ni mwana ucio rekwo iyo ciuria ecio ciuragio na ni mwana leo ucio ni gukuria ciuria kari ithui kari baba itungirathire kari mami aciari na me haure tha ici tungigwa makiuria ciuria muga kira mutikarehe topic iyo ni akuhiriria na ni uramenya riu ni kuririkana maundu macio ni kumbiriria kugia na thina koguo tutikoragwo tugikore kwagirire aca tukoragwo tugikore kwagirire na nikio gukoragwo kwina ringi counselors nigetha athii oria ciuria icio mwana ucio reke athii oria ciuria icio arenda kuria no wambuga tungana mundu oria ciuria icio ri tugaciuria icio tukona anja ciuria itabataraga anja reke oria ciuria niki kario mami tungira kuire ni kari ke tutareka ciuria icio cikoragwo cinjega nigetha ciume no inde wathi wacihingiriria wiragia yoika na cithia ugathia stage kwambira wakorwo wina marakara maiki uko ciuria icio reke mundu arekwo oria ciothe iria angikorwo nacio no ngikorwo kiwe angikorwo tie kumucokeria turono tukamahetia maria manene muno no amwira aca ndukamake Ngai nyako ndirenda kuhucokirio kiuriki arenda owe oari undu ucio ume undu ucio ngiri he kaundu kangina na njira ka mundu tutige kwira kwanja mwanari tutige kumwira ni Ngai rendire mwana ucio menye ndakura atire wa boy mwana uyu ri no arakura na ringi mwana ucio ri ena miaka minini muno no wamira ni Ngai rendire baba wanyu akirigwo Ngai uyu nake karakiririo babai rukuguo mwana uyu ru nikinjukaga mutwariru ku mutaramu wa kinya hau tondu rosi no ri ru ni turakiuga atiriri aikinya hau ru ndo hata kumuteithiriria gukinyukia meciria makinya maria magiriire rukuguo muteithiririe no njuga atiriri he ciana kindu giria bata muno wa boy kamia ni guthaka ino amia guthaka ni gukuhonagia ciana makiria mama undu maria mangi mothe tathie urake na mwana ucio nikio kora monena hede na ga stress ri hede agerera loss ri tamutore handu guthaka thia shuhe meciria mathia magikaga ati environment change of environment ri mone kwa guhindira mundu ena loss ina bata makiria igateithiriria kuhona he ciana ingi ici nini njugaga atiriri ta ciethere kindu gita ta modeling uguo ta muhe nigetha akahota gwika ati no karora kaingi niki areka hindira aya model yo ni maundu mari kwareka hindiri amioya hindiri oya karamu ri niki areka angena mbica yo ungira kumenya kwanja muno kana mwana ni avakamite ri agiuka undu kana one mbica ya mundu ucio ringi weherete ri niki ekara nayo he mwana ungia karamu wa biku mureshaga ukamenya mwana uyu ena marakara na kaundu gaka ndari araka overcome na kugo hena bata makiria mwana uyu tamurore ni hari na nigetha athie na mbere na kuhona yes na tugionania zibero he bata wa kumwetha counselor ni akona bata muno na atemaite mirine na muno na nigetha muteithirie kuhona tugiria atiriri maundu mangi nduri hota wi mutamuciari na ringi ni mundu wa mawira maria winamo ku counselor ringi ni ngagira muno na wambu ni ngwenda gutheria haha ringi andu maigua uhoro wa counselor mageciria mwana wako kari kuguruka guruki mwana ti kuguruka mwana arathi nigetha ateithiririe maundu maya overcome yes thank you so much na gushira ntukinyete handu mwithikiriria witu na mwiroreri no witu na nitugukorwo tukirora uhoro wigi psychology makiria tondu nitucokete kweherera uhoro wa counseling uhoro wa psychologist uhoro wa psychiatrist no ma ni ati twiragwo ni psychiatrist ati ithuothe turi arwaru no haria degree ya kurwara itakoragwo hanene na ya mundu uri ungi ona kana gututhuka kwa mundu atari arakinya kwiaria nigetha umenye uria ahana koguo ona mundu ucio
ndungitiga guthika ona mwana we ne kurera gutiri manyo iho na ikoro mwana ku no na hitari ginera fatara kansla tiga kurora andu aria ngimutware ateithike nigetha agie na ugima mwega wa meciria uria tugaga ni kirathimo gisagwa buru wa muturi na tumana psychologist kana child psychologist ugwitwo Dr. Joseph Amaina Njoroge ugie na mahinda mega na uririkana gucoka girenda igatho nundu utonga ugima mwega wa mwiri ndungigurika. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathi shua Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri urata wakwa mbere ya umene nabonga mbire gusira na ngoro itaguthaitha wambe uririkane ndugatengere kundunga na irumi ndugatengere kundunga na irumi DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe kuwoka kundirithia uria ukirite wendo thakame urata wakwa cokia ngoro ndundu nikuigua thoni tugicira nawe nikuigua thoni tugicira nawe aririkana riria warwarite iwoi ndiagutirikire indarutirwo thakame ugikirwo murata wakwa wiakuhi gukua murata wakwa wiakuhi gukua. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri Tahura mbica ukomete ithanduku na maitho maiki ndunginyona namo roretio irimo gathikwo na tiri atingihota kuga tindu gukua atingihota kuga tindu gukua igukurigia thakame ya Ngai ende ningwenda gukuririkania imwiki wega rihagwo na wega naweka uru karigwo na uru naweka uru karigwo na uru DJ McGeorge in the mix. Anjerire ni wagya nanda yenge menya ndire kiondo kihanyoka kwe mami witu yimwira anjerire ni twendie ng'ombe itondu ningureherwo irigithathi itondu ningureherwo irigithathi waiguaga atia wambui waiguaga atia wambui mugitwarana nake wamenya ati ni mwandunyire kana wamenya ati ni mwandunyire tasha miendia choma nagasha ugagithie sare tondu kurora ndonaga wambui watigitie ta thikũ cibiri wambui watigitie ta thikũ cibiri waiguaga atia wambui waiguaga atia wambui mugitwarana nake wamenya ati ni mwandunyire kana wamenya ati ni mwandunyire tasha Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri ando mationagio ndanuko aona na magumbiranda iumbo kagere mbute njoya iumbo kagere mbute manyumba mangoro bandu kanyara ne otari
moigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ thĩno gũtirĩ ũtangĩthĩna na ningĩ gũtirĩ ũtangĩrwara na ningĩ gũtirĩ ũtakuaga na ndũngĩ tũrataka gogo na ndũngĩ tũrataka gogo ona ũngĩaka manyũmba mangoro bandũ kanyarare ũtarĩ ũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapi. Nani mwingine wewe? Paigwa atewe na mesa ndũkehũrĩre angĩgĩthũri thĩno nĩ ya mũtiganĩro ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ona ũngĩaka manyũmba mangoro bandũ kanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Nĩtũiganĩtie mũno ciana nĩtwagĩire nawe ire citũ gĩthondeka mũciĩ twana nĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmĩci ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa atũire ũnjĩtaga nĩ na rĩngĩ ũkananagia switi na rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũndiga tera twana nĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmĩci ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kanya Kobaro, kururia kururia. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Sasa baby hagi korekene gaboga ikodera mwendwa tandwera kiongorongu neke motongi tokarerie mbere nembete itwa omode no ginya tohikanie neonyunangaga netuteru tohana twagithenge gya shushu orayuwa kunkwana langa kwa ishere wagakoikia nongole arami ndingerekereria kanyagaka tarora gĩthũri sawa jorori kũhotana nĩwe wanyonirie kũrũmithio kiuga cianeneha nĩtũkahikania harĩa ũkomaga nĩho ndĩkoma baby sungutu wĩigĩre cume wakare kwa gĩtheri no ũrathĩa mũtu wa daddies geithĩria Kennedy Wainaina wa Ngenga eka mũndũ-inĩ kandara tũmaũndũ tũrĩa wanjĩkaga nĩkanini no ndirikanaga wandwaraga ngĩenda tũrĩ ithuerĩ tu no kangenia mũno tũgĩtara njata ũkanyinũkia ndĩ bibindege na no nyende ũnganĩrie karo
Nogaga ni ugucagia ngwei na nĩ njoĩ tigwo karoni wa wiru tondũ mbei yakwa ndangĩkinya na nĩoĩkaine nĩitangire tarora gĩthũri kĩrĩ sawa njorori kũhotana nĩwe wanyonirie kũrũmithio kiuga cianeneha nĩtũkahikania harĩa ũkomaga nĩho ndĩkoma baby sungutu wĩigĩre cume ndatigathatwa ũrĩa mũraratia wĩigĩre Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Rudina shara hwaine tukitie dakika 34 guko ni ceceni ya kwĩ nawe twaigua wega mũno mwena nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria guko kwa Inoro kana tiguo mũndũ witũ hau nĩ ũhoro wa ma oneho na nderwo atĩrĩrĩ ngũgeithie mũno mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ Dr. Gacoka Kĩongo hicio ndageithĩka kũrĩ kĩngĩ gĩtũma ngwĩre atairĩkũ nĩkĩ tondũ ndatũmĩte ndikwamba gũkwĩra awĩthĩ nĩ mũndũ ĩngĩ wĩtagwo Jane Wanjiru icio ndageithĩka arauga ngũgeithia mũno wanjegeithio nĩ wanjĩhia wagakio icio ndageithĩka kuma Ngorika wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Cũcũ wa kũrĩa Ng'arua na kũu Ngorika rĩ gakio ũyũ wa gakio rĩ nĩ ngwambata kuo ũrĩa wanjĩhia kwa wanjĩhia wakio au Ngorika harĩ mũthuri ũhĩtĩirie na rĩu nĩtũkuonana nake maitho kwa maitho akowe Ngorika na niwe nĩũhĩtĩirie jitayarishe nao tarifowo mambo ya kubembelezana imeisha nituoka kuu tuli kama jeshi jega lazima tuvamie hiyo area wale watu wote wako na tabia mbaya huko Ngorika get ready we are coming hakuna kufinya mtu mwingine sisi ndio tafinya wewe na hali yako utonyita tukikurekia so kwa Ngorika na ndio nĩũhĩtĩtie wĩharĩrie rũciũ tũrĩ kũ ndĩrauma haha Inoro nyambatĩte kũ direct kutawaka moto atiriri no mũndũ ũcio mũtikũmũhũra ona mbara no tũngane nayo mwĩrĩ ni wega ithe ciako ile niĩ ndiragia ũru na wega atĩ ũrakwĩra gwa ngatho yaku angoneigere makararũrũ nĩmerũrũ ũngĩ abana niĩ wanjamũra ruo rĩo Ngai nĩ mũthongo kwa rũrangundi ũtue magego anokia cia ndĩrĩ nĩ mathirio gũtirĩ andũ agũthaitha arĩa ngĩremba kĩu atĩ ngatho yaku rĩke wega macio nĩ ta makara wa mũigĩrĩra niĩ ndirenda nĩ ta niĩ nĩ makara ndĩrakũigĩrĩra ndio kama huko Ngorika nĩũhĩtĩtie we are coming for you harĩa mũranĩirwo rĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ oguo rĩngĩ ona no arĩa itarenda kwaria ũhũru no arĩa itarenda kuga rĩtwa nĩũĩ na nĩũĩ ũrĩekĩte na kuja huko Ngorika icio twambata Ngorika hau ndetagwo rĩrĩ wakinya Ngorika rĩ hau nĩwona bara ya gũthiĩ Kĩringo hĩtũke thibitari tunaradi huko na machungu sana nawe kaĩ ũngĩgĩtĩkĩria gĩka gĩa andũ arĩa angĩ mĩtugo mĩũru coming there rĩu rĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ tũkwĩra kũ address mũndũ ũcio tũmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩehĩtie akĩmenyaga rĩ areke bice arĩunge. It is as simple as that. Naigua ndakurunga gĩikare korahonia ũgĩtarũraga ndũngĩthondeka kĩrondo ũgĩtarũraga ĩ kaũndũ kĩendaga gũthaitĩrwo hanini nĩ wacokeria sister yaku ũkamũcokeria akambia gũthaitha mamu wanyu agoka akamenya we nĩ uma na mahĩtia agakũhũra rĩu agakwĩra ta njĩra ũguo mwĩrire tacokera
ugithie gucokera ukagambio pa nduge uria ugire hau niguo harenda atiriri wakamwira tukinyite hindi yo ri kwahota kwagira gatagate ka riu na thabari gatagate ka riu na thabari ri no ndautia kimende ndiracoka bana ni mberetheri ya heading there Gorika ni gwitu nikuo ndagithomagira kuguo ngirio mucii ukirio mundu gukimenya matura mau wega mundu ukimenya matura macio wega to ni kundu ngiturite makiria ma miaka over 20 years. Oh yes, so thithi kuigiri. Oh yes. Leuli eketombe tuthie shamba. Twambe tulime. Wakamwira twambatite Gorika tukaweka ne kulime. Na nginya kuona tukulima kurwaka ku ne kulime. Twambe tuone ka ku ne kulime. Tunoge ru tuingire shamba tuli ithui. One hu. Oh yes. Ano bere no twambe tugutware kwa Eurochem International Limited. Eurochem International Limited. Kabuni ile tongoretie guku Kenya wakinya ni uhoro wigie guthondeka ona ningi kwendia kindu gigwitwo fertilizer iria ciikiragwo tiri-ini, fertilizer iria ciikiragwo mathangu-ini, kindu gigwitwo stickers iria ciikiragwo kana itukanagio na dawa ona toguo wika, kindu gigwitwo dawa cia tutambi ona ningi dawa cia mirimu ya mimera. Ni ndo agitumi kiu murimi Biohumax. Biohumax ino ikoragwo iri organic granular fertilizer ni yakunina ururu kana cumbi thiini wa tiri. Icio cietagwo soil pH correctors. Biohumax inoragia migunda ya arimi yothe guku Kenya. Biohumax itukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa nguku ona ningi fertilizer ciothe cia tiri-ini. Hindi no mimera ni kuhota kuria fertilizer undu mwe na mborera na njira ria yagirire. Tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na muhuko mwe wa kilo 50 wa fertilizer. Oho Eurochem no mari calcium magnitrate. Ino ni folia. Hinde twaguo horo wa folia turaguo horo waki. Uhoro wa fertilizer no ti ya gwikira tiri-ini. One itagiririo guku mahuti-ini. Itagiririo mathangu. One hu. Icio ciko ci liquid. Liquid foliars, liquid fertilizers. Oh yes. That is right. Calcium magnitrate koragwo ri kindu gigwitwo folia. Ino twaguo ritwa riroiga ina calcium na ningi na magnesium. Calcium magnitrate igitagira nyanya niguo ndikae kugumirwo ni kindu gigwitwo blossom end rot na ohono heaga mimera hinya wa kuongerera shelf life. Uguo ni kuga ati ihinda riria ingenina wakamwire thiete ndunyu makiria. Calcium magnitrate ni wegiragiriria calcium na magnesium deficiencies. Ucio ni kuga ati ni ukunderu wa calcium udumwe na magnesium. Murimi Mr Bean Plus udumwe na yes, Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ino ni dawa ya kurimira mboco, miciri, ndengũ ona soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco, ndengũ, soya beans ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo miciri hĩndĩ ĩrĩa ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ na ikamera ta mathangũ matatũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrekete mĩmera ĩno ĩkũre mũno kana ũkareka ria rĩkũre mũno. Rĩu ũrĩa mĩmera let's assume nĩ mũgũnda ũrĩmĩtwo ugathi ukahanda mboco kana ndengũ kana soya beans kana miciri. Uguo urimitwo ri mboco ciaku igikura ri nario ria to rirakura no rirakura ndengũ ciaku igikura ria to rirakura. Hindi wekira mboco yaku na thi wa tiri ikuruka na thiku cigana mboco ithia kindu 3-4 days thiku ithatu inya hindi no rekira uguo ri na rio ria ithe to ringikurite 4 days no rikurite 4 days. Riu ri uguo ni kuga atiri hindi mboco yaku irakura irute mathangu ta matatu ri ria ni uhuthu no rikori riraihu hani gukira mboco kana hici kona cigana-ini muno ni riraihe na muno ni riraihe tondu rio rirakirio tiri-ini utanakinya kwara mboco ciaku. That is right. Riu ri ukirwo atiriri ndukae gweterera hindi ya ria ringihite kari kaneneha hindi ya riambiririe guita mbegu kana ria rindire nutrients tiri-ini. Hindi ya mboco kana miciri kana soya beans cina mathangu ta matatu ri hura dawa yaku. Dawa ino tureta Mr Bean Plus. Shaelewa hapo Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ino nĩ gũgũteithĩrĩria kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo ria rĩothe rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ wa mũgũnda waku wa mboco, wa mĩciri, wa ndengũ na kana wa soya beans. Mũrĩmi Eurochem no marĩ na dawa njerũ ya kũraga igunyũ ĩtagwo scavenger. Mũrĩmi kũngĩtuĩka atĩ mũgũnda waku wĩna igunyũ ta iria ciĩtagwo tuta absoluta, diamond back moth, leaf miners, fall armyworms, thuraku, ndinoho ona ningĩ red spider mites, hũthĩra scavenger. Mũrĩmi tũmĩra scavenger
thini wa mimera yaku yothe kuraga tugunyu tuothe twanangi murimi tinga top ino ni da by the way ngikuhe ndeto cia scavenger ri tariu toguo kuroira ri uria gukoretwo gukiura ri thura kurire tendency ya gukuhe na tauga kigo kia ng'ombe kwa nyumba citu kitchen kwaja iyo gucio gasika mutarada na iyo terrorize muno ungiga solution njega ugikorwo to uria cienda kuhandwo ri terrorize you for sure na gukurira twana karutu aturego ni tuthura karutaga mange mang'ang'i magitigaga magego twana-ini kuhurana na tuindo tatu ndiwega uhuthire scavenger murimi tinga top undu umwe na tinga 380 SC icio ciari ndawa cia kurimira mbembe irikitie kumera tinga top na tinga 380 SC kana ordinary ocio ciari ni cia kurimira mbembe irikitie kumera icio ni nagaria riothe riria rihanaga ta nyeki kaga ta kindu riria rikahana mbembe ta nyeki kaguru kamwe muhia wa ngoma maramata na ria riothe riria ririona mathangu marie murimi tinga top na tinga 380 SC icio gitwa guciita wega ungiciita banga waku thini wa mugunda wa kindu gigwitwo mbembe murimi Eurochem no makoragwo na Surebet Super ino rimagira ngano na toguo wika ni makoragwo na Onio Clean ino ikoragwo ikirimira mugunda wa gitunguru murimi hura thimu kwa Eurochem International Limited ni tondu manyoteire gukuhigia ona makiria kuhitukira 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 0725 666 856 hindi no kuheo motungata gatagati ka mangi maingi kindu gigwitwo extension services magucerere maguthomithie makuhigie makiria uhoro-ini wigie kindu gigwitwo urimi 0723 326 515 kana 0725 666 856 wali na ataramu kuma Eurochem International Limited murimi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura uthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda Weedless irimagira kahua maembe ona mi avocado makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni ongagira maciaro oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya waru na miji blight gun tukanitio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini dawa ici cionekanaga Agrovet niyo yakuwi nawe urira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856 mamwe mamaria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank family iria andu ao makwiriire muiyuro-ini wa mai guku Nairobi riu irienda thirikari imarihire ngarama ya mochari makiria ma onjoria 2,000 aria marahamurithirio thoko-ini ya Uhuru marenda thirikari imathamirie thoko ingi tabarĩra-inĩ ũtaũku tũgũthathaũra ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa tabarĩra cia waki kĩgĩna kĩrĩa kĩrahĩtũkirio nĩ President Ruto macira mangĩ maingĩ inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank amukira mbeca kuma kuri andu a nyumba ya kuria maikaraga nja ya bururi no huthu makiria kugerera bengi ya Cooperative Bank o ruhonge rwa Cooperative Bank ni rukoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bururi na mbeca ciaku no cirute ruhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia
gĩa kaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Thinacara thaibwe hwainĩ tigetie ndagĩka 18 gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni ya Nguĩ Nawe, na rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte 18 twambe tũcoke camba hatiri ũndũ ũngĩ camba nĩguo gatũma tuone kĩndũ tũngĩrĩa ona tũngĩikia mũhuko na ndũkũigua ndeto yothe tũrakũhe ũhoro wa Eurochem International Limited. Kambuni ya tũrakwĩra ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ gũkũhe motungata manginyagia gũgũcerera gwaku mũgũnda-inĩ, magakũhĩgia, magagũthomithia gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa marakũnengera, macio mothe makũnengeraga gũtarĩ marĩhi. Hĩndĩ ĩyo no wamahũrĩra thimũ na kana ũmandĩkĩre SMS nĩgetha makũrehere nginyagia ndawa iria ũngĩkorwo ũbataire thĩinĩ wa mũgũnda waku. Mũrĩmi, Clean Sheet na Weedless, icio cierĩ nĩ non-selective herbicides, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cia kũnina ria rĩothe gũtarĩ gũcagũra. Mũrĩmi, we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra Clean Sheet kana Weedless rĩrĩa ũkwenda gũcina ria. Nĩ wega ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩno ũkũhũthĩra Clean Sheet kana Weedless, no ũthure itua rĩa gũcenjania rita rĩrĩa wahũthĩra Clean Sheet rĩrĩ rĩngĩ ũhũthĩre Weedless. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Clean Sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium na Weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean Sheet na Weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, kĩndũ gĩtũ thangari, mũkengeria, materere, ona nginyagia ngothe. Mũrĩmi, Nitro Queen 40. Nitro Queen 40 ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ foliar ĩna high nitrogen, nĩ kuga atĩ na gĩcunjĩ kĩa 40% ya kĩndũ gĩgwĩtwo nitrogen. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth, o hamwe na rangi mwega wa green kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem no marĩ Borozinc na Flower Girl. Icio cierĩ nĩ flowering hormones, nĩ cia gũteithĩrĩria mĩmera ĩhote kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl ona kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Flowers abortion gũita mahũa, gũita mahũa matarĩ maragĩa matunda, matatigĩte tũmatunda, matatigĩte gatunda. Icio nĩcio ciĩtagwo flowers abortion. Flowers abortion. He kaũndũ ũngĩona gatunda, he ũndũ ũngĩona kahũa kana ikorobia, tondũ nĩko ũgũkona thĩ kagwĩte kena gaburũgũtũ, kena gaburũgũtũ, ũkamenya itunda rĩu nĩ rĩeka atĩa. Good, ona kahũa karĩ mĩtugo ĩyo mũno. Oh, is it? Oh, it's notorious. Coffee is notorious. Turahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Borozinc na Flower Girl kũgirĩrĩria flowers abortion. Oho Eurochem nĩ marĩ na Professor K. Ĩno nĩ foliar finisher na ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ akuongerera mũrĩo, mũcamo na ũritũ na maciaro thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Professor K nĩ akwĩruithia matunda wega, kũu gwĩtagwo uniform ripening. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hotcake Foliar, icio cierĩ nĩ foliar fertilizers. Roots Doctor nĩ foliar ĩna rooting hormones ta iria ciĩtagwo auxin. Icio nĩ cia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots cia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Nayo Hotcake Foliar ĩrĩa ĩthondeketwo na makĩria ma madini 90 kuma iria-inĩ, ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Roots Doctor na Hotcake Foliar nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ green, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrura wega kũrĩa matunda, kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Roots Doctor na Hotcake Foliar nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama. Ithimagwo mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited matira mind, matirĩ na kĩeha kũmahũrĩra, ona nĩ manyoteire kwamũkĩra thimũ ciaku mwaranĩria, ũmandĩkĩre SMS mũcenjanie mĩario. Mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0723 326 515, 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 366 856, 0725 366 856. Waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited. When I was just a little girl, I asked my
my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. When I was just a little girl, I asked my father, what will I be? Etagwo Doris Day, rũrĩtagwo Kisera Sera, ĩcokete rũkahũrwo na rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo reggae, nĩ mũndũ wĩtagwo Judy Butcher. Judy Butcher. Actually rũgaga nĩ rũnjũĩ mũno. Rwa Judy Butcher rũgũkota rũĩ. Toma shamba rĩ. Toma shamba ngũhutĩrie rũrũ. Bwana, twabe tũthiĩ shamba. Twabe tũthiĩ shamba. Tondũ kũrĩa kwa Eurochem International Limited, twĩna ũhoro mũnene ma tũrakũhe ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na ikĩro ciĩkũranĩire cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi ũrĩa ũragũkinyĩra kũhĩtũkĩra Eurochem International Limited. Maragũthomithia gĩthomo kĩega ma gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia tũtambi, gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo foliar fertilizer, bataraitha cia tĩri-inĩ, ona to ũguo wika magĩkũhe ndeto nyingĩ ona makĩria cihutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo stickers, spreaders, ona ningĩ makĩria magagũthomithia ũhoro wĩgiĩ ndawa cia tũtambi thĩinĩ wa mĩmera, mũrĩmi, urothin na blight gun. Icio cierĩ nĩ fungicides, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera ta ĩrĩkũ, ta nyanya, ta waru, ta kĩndũ gĩgwĩtwo melons, nĩ avocado na ningĩ itũngũrũ. Urothin nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta bar, blights, downy mildew, ona ningĩ kĩmũhu. Blight gun nayo nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ o ĩyo wona yahĩtio ũguo ĩtonye mĩmera-inĩ. Toguo wikareke tũkũhe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rust blast. Nĩ tondũ rĩu ĩno nĩ ya kũgitĩra ona ningĩ kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera. Rust blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust, gĩkware gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Mũrĩmi hũthĩra rust blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons, ona ningĩ mĩmera ta nyanya. Mũrĩmi, water bank. Water bank nĩ water absorber kana water retainer, no ũmĩte ona bengi ya maĩ nĩ tondũ ĩnyitagĩrĩra wĩigũ, maĩ, mborera kana bataraitha tĩri-inĩ hĩndĩ ya kwagĩa mbura nene. Water bank ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa ihiũ. Mĩmera hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũhota gũkũra ona ningĩ gũciara wega. Oho Eurochem no makoragwo na Hitman 2 ũndũ ũmwe na Matrina PE. Icio cierĩ nĩ insecticides, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cia kũraga tũtambi thĩinĩ wa mĩmera. Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marinde, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE ihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Mũgũnda waku kũngĩtuĩka kwĩna red spider mite, nĩ wega ũhũthĩre Hitman 2 kũraga red spider mites ũndũ ũmwe na igunyũ ciothe. Eurochem no makoragwo na Edmond Gold, ĩyo nĩ sticker wetukanagio na ndawa ĩrĩa yothe ũngĩkorwo wĩnayo, kana ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kana nĩ ndawa ya mĩmera, kana nĩ ndawa ya mĩrimũ, kana nĩ ndawa ya kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi, ũgatukania nĩgetha citikae gũthambio nĩ mbura kũngĩhĩtia kure. Hũra thimũ kwa Eurochem ũtarĩrio wega gatoo gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩnene ma.
0723 326 515 kana 0725 666 856 0723 326 515 kana 0725 666 856 waranderie na ataalamu kuma kwa Eurochem International Limited. Anyita ndeto icio cia mundu gwitwo Judy Boucher. Judy Boucher augaga atiriri hindi imwe kana gakene kamuririe atiriri iwona ndanene hangatuika ki rugano rwakwa kwa waraheana ati kana kau karikia kumuria ri we niwe wambitie kuria ithe. It's true. Ini ngakoo ndikairitu gathaka ini ngatonga ini ngahika na keithia kimwira atiriri whatever will be ore wothe kugathie no guo wathi kiusera that is spirit we supposed to have. Daktari yes kiusera ate what will I be when I grow up? Nitakuwa nini? Tegakorwo ndedo igakora akairwa tireni maundu ni magai okiriogatuka and it is very important on stress magwiciria ucio na by the way do you know you are supposed to live every day at a time? It is true. Kira gitumaga njete kiogwa ri Jesu rio ni arutwo turi hoyaga atia amacokeirie ati ithe witu ri iguru ritwa ria kuria muru uthamaki waku uria wendete we utuhe umuthi rito cia gutuiga umuthi na guturio cia ucio akamzai kage kara hoyu karatuthekia muno ko mitandao-ini karori atere niki gikomakagia thiini wa uturo karoiga ke thina wake ti kindu kingi kiria tigirite muno ni rucio rucio no ruo rumakagia akorio niki tondu ndi uria rugakorwo no umuthi ngiri kuona umuthi ni ndireigua na ndi sawa good atiriri na ari mundu ungi nake ndeiguire akiuga atiriri ndeigua no aroiga kaundu kega ati the tomorrow that we were worried about yesterday is today. Atrosho atro atumakagia idare yumuthi ini hage makiniki the tomorrow we were worried about yesterday is now usuru atro makagira ni roro riko nitakunyita ogeni nothing to worry about. That is right. Ngai agite-ini ri tutimaka muhe muthuri etagwo Kamanda wa Kioi anjiririe atiriri ria kingi mumakia were ni okere igue Ngai ndari kuo yaramukire agikorwo Ngai ari muoyo ri onake ndaramake good fantastic ugina ihinda riega ndagitari sisi twende zetu na hatuna lingine no tugucokeirie ngatho muno muthikiriria kuma riria twambaniriirie twatwarana nduri uratutiganiria Ngai atukinyaniria nitugacemania ha muthenya wa rucio turainuka ku eke tuthie mwekwe kuri andu aitu aria twethureire oneho njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimio umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu ugira mahinda mega. Adios. Mogende motare Inoro FM. Inoro hwaine family iria andu ao marakwiriire muyuro-ini wa mai guku Nairobi kuhoya thirikari marihire garama ya moshari makiria maonjoria 2,000 aria marahamurithirio thoko-ini ya Uhuru kuria thirikari mathamirie kungi na tabarira-ini ota ukuhwa-ini wa umuthi tuguthathaura ciigie kigina gia tabarira cia waki kiria kirahitukirio ni president. maundu maria matuigie ma infrastructure mama atamateithie gukomba mbeca na njari ta kindu gigwitwo barabara nio twareo wa kindu ta mai turenda ku expand akone airport maendeleo maria mothe mangituma tuthii twakomba mbeca na njari tugucoka gukomba mbia. The 5 trillion shillings is not coming from minerals or from taxes or from anything else. It is an illegal borrowing we want to do outside of the normal borrowing that the government does. Moke matuonie solution ya kuria tuguthie tutiregete kwehera no no matuonie tiriri haria tuguthie ni hanu nginya ithuothe tuiganire handu hamwe indo ciao ikahurwo tuku ikanango nyumba cia itonga cia kwina ruo gutiri mundu acuria no nyumba cia andu aria athini andu aitu marahitwo ta nyamu cia githaka na gutiri mahitia mekite mokitwo gwicariria na gucariria ciana ciao.
amukira ndethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ugeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Family cia ndwaria makwiriire muiyuro-ini wa mai guku mucii wa Nairobi riu imwe ni iremetwo ni kuruta miri ya endwa ao kuma mocarĩ-inĩ ya City kumana na ngarama ya iguru ya uthuthuria uria urekirwo wa miri undu umwe na kuiga miri yo. Riu marorota thirikari makiuga ndina hingia kiraniro gia kurugamirira ngarama ino ta uria yamereire makaya mao mokite riri miri ingi 6 ikirwo uthuthuria muthenya wa umuthi. Wandiki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici. Akiaria marĩ mocarĩ-inĩ wa City gũkũ Nairobi, famĩlĩ cia Janet Nafula, Kosgei Kibet na Esther Wanjiku itarĩirie kwemererwo nĩ gũkinyanĩria marĩhi ma kũrũgamĩrĩra ũthuthuria wa mĩrĩ ya endwa ao makĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko, kuona thirikari ya kaunti ya Nairobi ndĩrĩ ĩrakinyanĩria kĩrĩmĩro kĩayo nginyagia ũmũthĩ. I'm Kosgei Kibet. I'm from Elgeyo Marakwet. The sigh of relief to us as a family. It was so difficult, but I think now we are now making in the process of proceeding home tonight and lay our brother to rest. If it were no of them, I don't even think if we could be in a position to talk right now. Kwa hapa tumekuwa tunaomboleza, lakini at least sasa tuko na relief cause tumepata ujumbe Songo Rescue Team wamekuja kutusaidia. Family ici hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ mathiĩte na mbere na kuorota thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩranĩro gĩa gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ thutha wa thirikari gũtindĩkĩrĩria ũtabania wa mĩrĩ mbere ya irekereirio. Naitwa Esther Wanjiku. It's not easy for us. Nauliza government iko wapi because sioni any government here and we are struggling right now. Ũthuthuria wa mĩrĩ 6 nĩguo hanĩkire ũmũthĩ na gũkinya namba ya arĩa makuĩrĩire maĩ-inĩ nginyagia 26 kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩu imwe cia famĩlĩ ikĩanjia thabarĩ cia gũtwara mĩrĩ ya endwa ao mĩciĩ-inĩ makĩharĩria mathiko. Kati ya sita kuna mtoto mdogo wa kati ya 5 mbili zilikuwa hazijatambulika. Familia wamekuja wametambua leo na 3 zilikuwa zimetambulika lakini familia wamefanywa postmortem leo. Tangu juzi mpaka leo tumepata zaidi ya familia 15 ambao bado wanatafuta watu wao na hawajapata. Hadi ni hamusho watu winotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũrĩ gũkũ Nairobi nĩ atĩ makĩria ma onjoria 2,000 arĩa marahamũrithirio kuma thoko-inĩ ya Uhuru nĩguo kũhe mweke wa thoko ya kĩrĩu rĩu marenda thirikari kũmathamiria kũngĩ. Maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki kuona hau nĩho maremathagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Na ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere akiuga ũrekwo na njĩra ya gĩthũri. Thikũ ithatũ thutha wa thirikari kũmomora thoko ya Uhuru mwena wa Jua Kali, rĩu onjoria cia marori monio handũ harĩa megũthamĩra nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. Marĩtagũrĩ nĩ Esther Kuria na Erastus Kivisi maugĩte matigĩtwo matarĩ na handũ ha kũroka gwetha ũboco wao. Notice mũthenya ũmwe matuoe mũthenya ũngĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ. Koguo nĩguo ndĩrariga tũgũthiĩ kũ na mũtingĩre andũ ti bodi moko megatĩrĩ ũkai mwehere haha. Lazima moke matuonie solution ya kũrĩa tũgũthiĩ. Tũtiregete kwehera no nĩ matuonie haya tugudhie ni hano nginya ithuothe tuiganire handu hamwe. Hao watu wanatesekea hapa, hizo siku zote ni njaa tu na jua. Hao viongozi wetu watuangalie solution tu. Maugĩte matigĩtwo na ciũria kũrĩa marĩrutaga mbeca cia kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma oro mũthenya, makiuga mũmũri ũcio ndũrabatiĩ gũkinyanĩrio thoko yothe. Mĩario nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ Edwin Kuria, ũmwe wa atongoria kuma mwena ũyũ wa Makandara. Tugue kiongozi mzuri, yes kunajenga soko. Hii time kukijengwa, hao watu watakuwa wanakula nini? Watakuwa wanalisha watoto na nini? Watalipa fee na nini? Thoko thina wa thoko gwakwo tutinona public transportation njega thoko eno ĩgĩakwo. Andũ aya nĩ marenda kũhakicĩrwo atĩ thoko ĩno yakwo andũ aya nĩ makorwo na bathi marĩa mbere. Koguo andũ aya thoko matirĩ thĩna no nĩ marenda short term solution na long term. Short term nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu tũone mamamorero wa harĩ matikĩona bathi ĩno ĩtigarĩte marute biacara ciao. Gĩtiguo marute biacara ciao nĩ atongoria aya mationa atongoria ao matirĩ mona atongoria magĩũka haha tondũ twĩna atongoria gũkũ. Maya marahianĩka rĩrĩ mwene kandarathi ũhetwo wĩra ũcio agĩkĩra thoko ĩyo rũgiri rungu rwa ũrũgamĩrĩri mũnene wa maabitha a borithi. Nĩndete yuma kwĩrwo gũtuthũra ngai hao njori hamwe na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Marigo Hamza nĩwe Patrick Mwangi Macharia makĩenda kwaranĩria na mwene kandarathi ũcio.
maya marahioneka rĩrĩ mũtongoria wa DCP Gachagua augĩte mũmori ũcio ĩrakirĩrie na njĩra ya mũthutũkanio. No nyũmba ĩno ĩrahũrwo na kũnyarirwo. Andũ a nyũmba ĩno itũ nĩo mathurire William Ruto, nĩo mathurire Johnson Sakaja, na magarũrũkĩte maramahũra ta nyamũ cia gĩthaka. Indo ciao ikahũrwo tuku, ikanangwo, nyũmba cia itonga ciakuĩ na rũĩ gũtirĩ mũndũ ũraciũria. No nyũmba cia andũ arĩa athĩni, andũ aitũ marahĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka na gũtirĩ mahĩtia mekĩte, mokĩtwo gwĩcarĩria na gũcarĩria ciana ciao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Reke rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na mawoni ngũrani no mathiĩte na mbere na kũrutwo kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũmba kĩgĩna kĩa mwanya gĩa kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mĩako. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ magathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ, ataramu nao makiuga no kũgĩire na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũkĩramata na njĩra ĩgwete. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa tiririoni 5 kĩrongoreirio tabarĩra ta waki wa mabarabara, iharo cia ndege na waki wa reri gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩromba kĩa waki wa tabarĩra citiganĩte cia mũingĩ kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Rarimbũrũ Kahangara akiuga atĩ nĩ gĩa bata makĩria mũno gũteithia bũrũri kwĩgwatĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na kũgĩa na ũcindani mũnene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Thirikari yetu nayo ya William Samoei Ruto ĩgĩkobia mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mekwenda gũtũgĩa na kĩndũ gĩtagwo infrastructure fund. Infrastructure fund ĩrĩa tũkũgĩa nayo nĩ gũcaria mbeca. For example, twarĩkia kũgĩa na wendia wa pipeline, tũrĩkia kũgĩa na kwendia shares cia Safaricom, mbeca icio tũgũcoka tũcige thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe, na kĩondo kĩrĩa tũkũiga mbeca ici nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũigie ma infrastructure marĩa magateithia gũkomba mbeca na nja ta kĩndũ gĩgwĩtwo barabara, hiyo twarĩho wa kĩndũ ta maĩ, tũrenda ku expand akorwo nĩ airport, maendeleo marĩa mothe mangĩtũma tũthiĩ tũgakomba mbeca na nja tũgũcoka gũkomba mbia. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanywo kũnganio kuma wendia-inĩ wa honge cia mũingĩ kũrĩ andũ kĩũmbe ta kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline, wendia wa shares cia Safaricom gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kahangara akiuga atĩ nĩ gĩkweheria mũrigo wa ngombo harĩ bũrũri. Mbeca icio kũringana na ũrĩa cigana nĩ mbeca cigũkorwo ikĩruta wĩra mũnene mũno, tondũ maũndũ marĩa twĩrĩire tũrĩ Kenya, for example, president nĩaratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbeca ici tũkũhota gũkorwo tũgĩaka 28,000 kilometers. Mũmenye kuma independence mĩaka ĩyo yothe tũthiĩ tũhota gwaka kilomita ta icio, no cirĩ kilomita ingĩakĩka within a short time, tondũ mbeca icio nĩ mbeca njega na nĩ ikũkorwo ikĩhota kũruta mawĩra macio, kuo nĩ mbeca enough. Ĩrĩ kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩrĩ Nyoro, kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũgwati amu thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa gũgĩcokanĩrĩria yo kĩũmbe na no gĩtige bũrũri hatĩka-inĩ nene. When you hear senior government officials claiming they want to raise 5 trillion shillings, Kenyans should know the 5 trillion shillings is not coming from minerals or from taxes or from anything else. It is an illegal borrowing we want to do outside of the normal borrowing that the government does. Kũringana na ataramu a ũthathaũri wa maũndũ ma mwathanĩre mwega maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩega no nĩ gĩgũbatara ũigĩrĩrĩki mũnene wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Infrastructure fund nĩ njega no kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũkorwo na andũ a kũimplement andũ mena ũigĩrĩrĩku mwega mũno, zero corruption, tondũ kĩrĩa gĩthũkagia bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Kũrĩa andũ marona mbeca icio makona opportunity cia corruption, no mbeca icio cingĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Kenya nĩ gũkorwo first world country in terms of tũthondekerwo airport. Andũ arĩa tumagaraga nĩ tũĩ airport ya Kenya ĩhana gĩcagi, ĩhana mũgũnda compared na airport cia nja. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na thikũ igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra kĩrore watho wa gũkinyanĩrio gwa kĩgĩna kĩu gĩa tabarĩra cia waki, rĩu ciũria no ireyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa tabarĩra ĩno ĩgũkinyanĩrio. Ataramu maũndũ ma kĩwonjoria mekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa mũbango ũyũ, makiuga waya kuongerera mũrigo wa mathirĩ bũrũri-inĩ. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kĩbũrũri gĩa gũkinyanĩria tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere kana nĩkĩo kĩrakũrĩkana ta National Infrastructure Fund nĩ gũtumũrĩte ndereti igũrũ rĩgiĩ ũhotekeku wa kĩgĩna kĩu gũkinyanĩria tabarĩra icio oro ũndũ ũmwe na ũhoti wa kĩgĩna gĩkĩ kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca.
Ataaramu a maundu megie mathabu na utonga makiuga ugaciru wa kigina giki ukuringana na uhoti wa bũrũri wa Kenya kugucĩrĩria aigithia. Ndagĩtarĩ Steve Gacie ni mutaaramu wa mathabu. Sustainability ni atuge questionable ni undu wa kuria agikuru bũrũri wa Kenya already uri na mathiri hakuhi ma trilioni 12 na almost 70% of the ordinary revenue kana bũrũri mbeca iria uganagia through revenue ihuthagira kuriha mathiri. Kiuria gikorio the fund igakorwo i sustainable atia tondu ni gukiuga the ordinary revenue ya bũrũri ndĩngĩigana kinya ũkĩmĩrĩra. Hamwe na marĩa bagukinyanĩrio tabarĩra ĩgĩkinyanĩrio rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kana nĩ ĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũcokia mbeca na kũrĩha aigithia. Kuria wa Kĩmani nĩ mũmbunge wa Moro na ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ. For this project we're saying we're bringing insurance on board, and that's what we call de-risking. The insurance is going to take the risk. We're going to take a premium and say in the event that this project is not able to generate the revenue it's supposed to generate, we have taken an insurance policy, for example. So the loss is not to government of Kenya, it was to the insurance, and if it's a gain, it is the insurance. No na kuri uguo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa no mũthomi wa maũndũ megie ũtonga nĩ agithĩtie kĩene mwerekera ũyũ akiuga ũyũ nĩ mwanya ũngĩ wa kũrikia bũrũri wa Kenya mũtondo-inĩ makĩria wa mathirĩ. Fund is meant to borrow more money outside of the budget. Ni vizuri tuache hii mambo ya kukopa sana. Mimi nauliza viongozi ambao wenye wako, nani wamewaambia Kenya inaenda pahali ya kwamba sasa mnataka Kenya ibebe mzigo ivujike? Ona ciũria ciĩgie ũtonga wa bũrũri kwĩhanda na kũhĩmbĩria ũkũria wa tabarĩra icio no ũtumũrĩte ciũria nyingĩ makĩria kumana na ihinda inene rĩrĩa tabarĩra ici cioyaga mbere ya cikinyanĩirio. Kaingĩ the infrastructure project nĩ itĩkaga longa o mĩaka 5 mĩaka 6 igatuka ni ciathira. Koguo in between gwaka na kwambĩrĩria gũtoro no mwaka bũrũri ũkorwo ũgĩkĩrĩha. No ĩkorwo nĩ ũkĩheo grace period ya mĩaka 6 mĩaka 7 na ti possible harĩ the investors. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Haya nĩ watho mwerũ wa kĩgĩna kĩa tabarĩra cia mĩako mĩnene bũrũri-inĩ ũrĩa ũrakĩhĩtũkirio thikũ 2 hĩtũku nĩ president thutha wa mbunge kwamba kũhĩtũkia, na nĩ watho toguo waigua ũtumũrĩte mawoni ngũrani mwena wa thirikari ũgĩtetera kĩgĩna kĩu na kuga atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩaũra a Kenya mũrigo wa mathirĩ. Ataramu nao makĩrĩ na mawoni mao makauga kĩngĩagora mati mwega no gĩkorwo gĩkĩungumio, arĩa angĩ makiuga no gĩkorwo gĩkĩigĩrĩra a Kenya mũrigo makĩria wa mathirĩ. Wonu wakuo naguo no twende kũigua na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrongoreria makĩria ona twarika tabarĩra-inĩ ũtaũku ĩndĩ ona wa bata makĩria no tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo makĩria nĩ ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ tũkĩnyitanĩra na andũ matiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũgũkĩrĩa ũteti na mwoho wa kĩama kĩa ODM ũrĩa wĩgiritanagia na mwandĩki Edwin Sifuna nĩ wagithĩtie kĩene riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũkinyanĩria agenda 10 iria ciarehire hamwe kĩama kĩu na kĩa UDA. Sifuna na Runake arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino maugĩte riboti ĩyo ndĩrongoreirie kũguna a Kenya na njĩra o yothe. Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩguo gũkinyanĩria agenda 10 gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA ĩrĩa iratongorio nĩ Agnes Zani kũneana riboti yayo mbere ya ambunge a ciama icio igĩrĩ. Mwoho wa ODM ũrĩa ũratongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna nĩ ũteanĩirie riboti ĩyo ũkiuga nĩ ya gũkungĩria wara a Kenya. Sifuna hamwe na Runake arĩo gavana wa Siaya James Orengo, Godfrey Osoti, Babu Owino, mũmbunge wa Suba ya Mũhuro Karori Omondi hamwe na angĩ maugĩte riboti ĩyo ĩrĩ na mathenya maingĩ na ndĩarĩrĩirie mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. What we witnessed was a simple charade meant to hoodwink the public that the MOU had implemented well enough to all Kenyans that nothing could be further from the truth. The purported extension is therefore ultra-vires, unconstitutional, null. This document that was released yesterday is a fraud. This document is a fraud. And it is a shame that so the report is short on imagination, it is short on facts, short on truth. It is basically
something that is designed to mislead and misinform. Mwaho wa atongoria acio ho ni uruguretie riboti yao iria metikitie ni gukorwo ikiguna Kenya na oho magiukirira wathani wa President William Ruto rudu mwe na mutongoria wa kiama kia ODM Ndagitari Oburu Odinga makiuga makoretwo magitongorio ni mwiyendo na matikoretwo makihingia wendi wa uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Their sole mission therefore was to ensure implementation of the brief items and deliver a final report on the 7th of March. If abductions and extrajudicial killings stopped after the signing of the MOU, we would all know because we all live here. If counties have received 450 billion shillings in shareable revenue in the current financial year, we will all know. A debt is not a problem, but what you do with that debt is what is the problem. We borrow money for personal consumption. We borrow money for recurrent expenditure. We borrow money to loot as a nation. Aduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jitagwo Joel Kimani wa Jogona. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Mwekwero umwe wa wici ni atharikirwo na oragwo ni muingi wa itura ria Ngurufani Kibebe moya county-ini ya Kirinyaga. Mwekwero wao kwa miaka 47 arakuruhanio na wici wa tapu cia mai umuthi akihithukirwo mucii kwa mutumia mukuru wa Njiru Kareithi akigeria kuiya. Na kuringana na chifu wa itura ria Nyangate Immaculate wa Njiru Njoka, Mwekwero atharikirwo na mundio ni muingi uma na matukuya. Aikaria Ngurufani, Kibebe, Kagio na matauni maria mangi marigiceirie riu maugite mararakitwo ni kuongerereka gwa ciiko cia wici mwena ucio. Riri chifu arutete mukana akiuria muingi witheme kuoyaga watho moko-ini mao. Mwiri wa Mwekwero ni uthamirio moshari-ini ya Kiruguya wetereire gutamburwo. Na twatengera tukorire ni muici wa tapu cia mai anyiteirwo kwa mundu mucie na riria onirwo ni mutumia muti iguru augirwo mbu ageria kuharuruka nacio ciana cia mona ciambiriria kuga huyo huyo na niho riu okire andu moka mamunyita na tuika wa kuhurwo nginya gukua. Kimbembe kuiyitwo tapu nyingi muno kuma mwena wa Ngura-ini itura ria Ngura-ini riothe cia kurire tene na thi kihora magiuka Kimbembe guku tauni ungithi nginya kwa Cibo muci nyumba cia Cibo cio cienye nginya cia renti cia andu guku kuma na indo ciake ni mundu ekwigangite ati ndangicineka yaremire nginya mwaki amundio nguo cia hia no wenda rahia nirio andu mamuire mamuhura na mahiga nginya akua. Security personnel mabatie gukira timoria mundu oragwo niki mamenyerere wici raia ni rarakara ungiona raia sinete mundu ni kuonania ndiri na confidence na thirikari. Na hau niho tukwamba gutirihira ikereka ritu ria mbere ria mohoro nuona twarikia cera kuria matura-ini tabarira-ini ya mohoro kimurutio tugukorwo tukiingira imwe kwa imwe nginya tabarira-ini ya utauku. Thie na mbere na gutuma woni waku. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Murang'a County metumi ndigi maguru niriko ciyumiritie kwanyu. Icigo-ini cia ubunge cia Maragwa na Kandarani kukurerikana uici wa mahiu gukorwo wakiriirie na njira nene guku ari wodi-ini ya Ng'araria gicigo-ini kia ubunge gia Kandara. Ndacuthirie rero na gutire andu nja ndakiuma ndona kiugo ni kihingure no mani wira uria maruta ni kubunja kiugo ati ona wakite kiugo wega ni maroka makahota kubunja na magakua ng'ombe. Ni undu wa ciana kunyua bangi na ndawa cia kurevia na maundu maingi muno ciana ikoretwo igika guku. Na kwa mwena wa Kamahoha Maragwa ona kuwa arimi magikaya nginya mburi ni iraio igathinjwo tai kwena hindi haha itu matura mahitura ritu riiyitwo ria Njumbi ni kwa iyitwo mburi na ugithinjwo na mutumia ucio ni mutumia mukuru makoro o muthenya ni marabanga uria night patrols iguthio tondu magikorwo mari aingi thiini wa station ire makagayanaga. Inoro FM ndeto kimurutio kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County.
ayuthi gicagi-inĩ kĩa Riki taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ macakaĩire wagi wa mawĩra makiuga thutha wa ithurano o nĩ kũriganĩra mariganagĩra na arĩa mathurwo makerekeria kĩgĩna kĩa mũingĩ kũngĩ ũũ atĩ ayuthi aya matigagwo matarĩ ũndũ ũngĩ maguna. Rĩu nakuo gũkũ gwitũ Riki nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ kwĩna opportunity nyingĩ mũno, no rĩu nĩ tondũ wa maũndũ macio mandũ kwenda ũkoraga ũtarĩ na mũndũ wĩ kũrĩa ũkona opportunity nĩ nini, koguo andũ arĩa menacio na mona tondũ ndakĩrĩ na gwa gũtwara no gũtwara luxury-inĩ raha-inĩ nĩkĩo irabu ciyũire gũkũ. Makinyĩte handũ magakua ngoro nĩ gũthurana nĩ amu mathĩna mao maragĩrĩrio tu hĩndĩ ya kambeni na gwathuranwo makariganĩra. Ũragakĩrio tondũ ndũrathurana kweri, ingĩthurana ndathi gwĩka atĩa? Ningĩ wĩra wakwa kĩroko tene njũkire kĩroko tene ndĩrutĩire ndathi wĩra, njage gũthiĩ wĩra wakwa ndathi gũthura mũndũ, ndamũthura ona athi harĩa no kũrĩa ararĩa mbeca rĩrĩa katũhoya kura haturire wĩra nĩtũkuona tũrona wĩra. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ene bunda kaunti ya Kirinyaga nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa marakorwo makiũraga bunda na rĩngĩ gũciĩtiganĩria thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũcere. Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ mabunda ta mũnene wao nĩ matige kũrekia bunda yarĩkia gwĩka atĩa kũringwo kana yarĩkia kũrwara. Mũndũ nĩ amenya bunda yake harĩa egũthika ta mũtugo kana ete ndagĩtarĩ erore egwĩka, no gũtiga bunda barabara-inĩ toguo ĩno bunda yaha barabara-inĩ tũrĩ kũbainaga twa kũmenya penalty ya 10,000 o ũrĩa ũgũraga bunda. Ũndũ ũcio teng'eni agĩtũmi gĩcacĩko ũguo tondũ rĩu niĩ njugire gũtĩ ũndũ bunda egwĩka nginya bunda no tũtige nĩ yehera haha piũ tondũ tũthingĩtĩka ciana irorio nĩ bunda. Kũringana na mũikarĩri gĩtoo kaunti ya Kirinyaga nĩwe Mĩrĩ Mũthee nĩ macokete makaruta mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makĩbũra bunda gũkũ makiugagia ũici wa bunda nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Paraiana no mararĩa tondũ ta rĩu ĩno tũngĩrekereria no ĩrĩo ũtukũ na nĩkĩo twĩyaha thiba rũĩ nĩgetha tũcine bunda ĩno nĩ tondũ wona twamĩtiga ũguo no ĩgũthĩnjwo. Bunda nĩ itige kũhũrwo, tunza punda ikutunze. Kiboko tumesema weka kiboko chini, wona wanyitwo na kiboko igoti-inĩ direct. Ũguo nĩguo watho ũrĩa umire rĩu. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithie. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki matũra-inĩ ma Kangemi, aikari rĩu marenda thirikari kũmakĩra ceceni ya kũng'ethanĩra na mĩtino ĩno, makiuga maita maingĩ mamathaga ũteithio kuma matũra marĩa marigicĩirie, no ĩndĩ nĩ moyaga ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra matare hathara nene ya mĩaki. Marĩtwa njĩtagwo Michael Basia na nĩtũranyitirwo nĩ mwaki gũkũ station ĩno itũ ya Kangemi na nĩtũkwathirika mũno tondũ he bairũ cihĩte cia andũ aingĩ gũkũ maũndũ maingĩ mũno ma Kangemi. Station gũtirĩ na nĩtũkoretwo tukirũĩrĩra kũgĩe no bado tutirĩ turagi. Kwa majina naitwa Wande na ile kitu mimi naweza omba kuweze kuwekwa njia za kuweza kudhibiti huu moto, hata kuwe na fire station karibu, si kuwe mbali huko wananchi tuteseke bure. Moto ikitokea tunakimbizana, hiyo itatusumbua sana, so at least tupate msaada tuweze kusaidika pia. Ndeto Kĩmũrutio kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ gũgĩtũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere matũra-inĩ maitũ. Thaa ĩmwe rĩu hĩtũkĩtie ndagĩka 25, ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ũtaũkuho-inĩ wa ũmũthĩ. Oma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio gwa kahinda rĩu kuma rĩrĩa kĩakorirwo gĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge kiumia gĩthiru gũkinya mũthĩ wa Jumatatũ rĩrĩa president akorirwo agĩkĩra kĩrore na gũtua watho kĩgĩna kĩu kĩretwo National Infrastructure Fund, na nĩ kĩgĩna thirikari yorotete na njĩra nene mũno na igakorwo igĩkĩrĩire gĩta mũthingi wa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya na wakinya harĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ũgũkinya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mekũranĩire mũno na magakũra thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. In fact gĩthikĩrĩria ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru mũthenya ũrĩa mahĩtũkagia ndereti ĩyo ĩtanatuĩka watho maugire atĩ rĩu bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo
ugikinyukia ikinya ria mbere guthie na gutuika ta bururi wa Singapore. Na nijo ingine mareuria kigina giki ni kigina kia muhirigo uriku na kirongoreirie ki ni kiondo kana ni thefu irakorirwo ikiumbwo, na hau niho kigina gia tafarira nene cia waki gigukorwo gigicokaniririo. Na thirikari irongoreirie hindini ria miaka ta 10 gukorwo kigina giki gicokaniririe muigana wa ciringi nginenge ciringi trilioni 5, na ni mbeca ira tuika cigukorwo cikiuma kundu gutiganite. Wa mbere kumana na tafarira ta iria thirikari ikoretwo ikiendia kuri kambuni na andu kiumbe. Thirikari niriga kwendia shares cia kambuni ya Kenya Pipeline, Safaricom na kambuni ingĩ iria igikoretwo ikiendio. Kigina kiu giratuika ni kimwe gia kiria gigukorwo gikiingira ikombe-ini riri ria Infrastructure Fund, na niguo gikorwo gigitwarithia na mbere tafarira cia ukuria. Na tondu kigina kiu gitingigana na gitingikinya mbia iria irongoreirio ri, thirikari ikauga uria irenda gwika ni kwaura Mukenya murigo wa kurihaga mathire riria yakomba mbeca, na nigetha ikorwo igitwarithia na mbere tafarira cia uthii wa na mbere. Uguo ikauga igukorwo igitikiria aigithia na onjoria kiumbe, mundu agoka akaigirira kigina gikarugamirira tafarira. Kwa muhiano, mwonjoria kana muigithia agoka akauga nie ni ngurugamirira waki wa barabara ya Rironi Mau Summit, na agagikorwo akitikirio gukorwo agikiruta kigina gia ciringi bilioni ciganona. No riu ri muigithia uyu ri ni agacoka erihe, na akeriha atia, akeriha na njira ya kurihia toro uhuthiri wa barabara iyo. Uguo agakiheo ihinda riganona ria miaka iganona, akerwo barabara ino no amba kuneo urihie toro ugicokagiria mbeca iria wahuthirire. Muthenya uria mbeca ciake cikeriha ciothe agagicokeria thirikari, na barabara igagikorwo igicoka moko-ini ma muingi. Ni tafarira ikihurirwo ndebe muno ni andu aria manyitaga thirikari mbaru. Ni toigua ona thiini wa riboti itu mubunge Kahangara kiuga riu muingi ndugukorwo gikuithio murigo wa ngombo iria cigikoretwo cie nyingi muno. Ona kuri uguo irahurirwo ndebe no gwitungitio uregani. Ani tuonire abunge kuria bunge ona riria enderetio yarongoririe gutemanio makiyumiria na kumitetia muno abunge a mung'ethaniro. Na tukembiriria na mubunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro, ni umwe aria makoretwo muharine wa mbere kuga ati kigina giki ri no gikorwo kirongoreirie wega, no akauga kingiaga kuramatwo na njira igwete gigukorwo gigicokeria a Kenya murigo ucio wa mathiri. Tariu onjoria kana aigithia aria magukorwo makigirira mbeca cio, mundu angiaga gukorwo akihota kwiriha hathara ri, a Kenya ni megucokerio murigo wa kumuriha mbeca iria aigithitie tafarira-ini iyo. Ni toigwo nginya ataramu wa maundu ma kiwonjoria makiuga onokorwo muoroto wa kigina giki ni mwega, kigina giki kingiaga guthingwo mahoro ma ungumania, kiage uramati mwega, gikuhana o ta igina iria ingi ciothe cianakorwo bururi-ini, imwe ikaungumio, imwe irongoreirie tafarira na ikogomio, ikerekerio kundu kungi, mwisho ikarikirira mihuko-ini ya andu. Ni ndereti ngwenda tukorwo nayo hwaini wa umuthi tukiguaga moni mau matiganite kuma kuri anyiti itemi matiganite, na nigetha tukimenye mwerekera to riu nigituikite watho na hatari nganja riu no kwambia gigukiambia kuruta wira. Hamwe na tafarira iria irarongorerio ni ta waki wa reri. President nega kuga reri ya SGR ni gukorwo igitwarithio na mbere nginya kinya Maraba. Kigina giki ni kimwe gia kiria kirongoreirio. Kiaro kia ndege kia JKIA ni kirongoreirio gukorwo gikiararamio. Ni ukuririkana muhindi wetagwo Adani ni akanjeirwo kandarathi, uguo kigina giki ni kirongoreirio ni undu wa tafarira teo. Uhoro wa waki wa mabarabara manene kuratuika highway ni gukorwo gukirongorerio kilomita cia kinyo 2,500 gwikira barabara rami, na
tabarĩra ingĩ nyingĩ mũno nginya cia ũrĩmi. Ũguo nĩ kĩgĩna kĩrongoreirio na njĩra nene mũno gĩkĩhokeka gũkorwo gĩgĩkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa matangĩhota gũkinyanĩra hatarĩ na kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca. Nĩngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa ambunge tondũ nĩo mahĩtũkirie watho ũyũ rĩrĩa warĩ ndereti, na nĩgetha tũmenye mbeca ici hacarĩ cikuma kũ na nĩkĩ gĩkwĩrĩra mũrĩhi wa igoti atĩ mbeca iria cigithio thĩinĩ wa tabarĩra itigũcoka ciungumio. Na no tũkwenda kũmenya itemi rĩa mbunge harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ gĩothe, tondũ nĩ tũrerirwo nĩ gũkũmbwo bodi na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩramataga kĩgĩna gĩkĩ rĩ marĩkũragĩrwo maitho kana marĩthũrimagwo nĩ rũhonge rũrĩkũ rwa thirikari, na nĩgetha matigĩrĩrwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirakorwo gĩkĩerekerio kũrĩa gĩtagĩrĩire kana gĩtigũkorwo gĩgĩthiĩra mĩhuko-inĩ yao. Ũtaũku na mũmbunge reke twambe hiũke kwa SMS tondũ nĩ njũĩ nawe wĩ Mũkenya wĩ mũrĩhi wa igoti ũkĩrĩ na woni waku na no nyende kũigua kana ũrakenda gũtaũkĩrwo kana nĩ ũtaũkĩirwo no kĩrĩ na woni. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩigua woni waku. Reke nyambĩrĩrie na ndũmĩrĩri ya mũthuri ũgwĩtwo Njamba wa Makutano. Arauga kũhĩtũkio kwa watho ũcio, kũhĩtũkio kwa bill thĩinĩ wa mbunge na harĩa ĩrokĩire nĩ ndĩrona tarĩ mbeca cia kambĩini cia ithurano iracario angĩkorwo twarĩ kwa Hasla Mabamboga na rĩu nĩ ciariganĩire rĩu atĩ nĩ rũgendo rwa Singapore. Ũcio nĩ woni wa Njamba wa Makutano. Haya, hena mũndũ ũgwĩtwo Kanyenyi Malimani kuma Caragita, onake ndĩraigua arĩ ona woni wathi kũhanana na wa mũthuri ti Njamba, tondũ arauga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya mbeca cia bũrũri kũhũthĩka ũru. Twambie kũigua bilioni gĩkundi nĩ ciora, ndimenyaga nĩ hakinyire rĩu a Kenya tũgĩtuĩka skeptical kana tũkĩaga mwĩhoko na thirikari itũ. Tũiguaga handũ mbeca ikuruhanĩte tũkona o ungumania, tũkona o mbeca citũ kũra. Ndiĩ nĩ haha gakinya andũ macokie mwĩhoko kũrĩ atongoria na kũrĩ thirikari. Thirikari na Kenya magĩrĩirwo makabanga kũngĩhĩtana gũtirĩ mũndũ ũngĩũrio. Ndinanyitaga ndũmĩrĩri yaku mũthuri wa Waini na kana ũrĩa ũkwendaga gũkiuga. Gwĩkĩrwo kĩrore tabarĩra ya waki wa bũrũri nĩguo tũthiĩ Singapore. Mzee Mwaki wa Njogo akũrĩa Tetu onake ndeto ĩyo ndaramĩiyũkio na hanini ona itekũrĩkia ndũmĩrĩri yake. Haya, niĩ nguona to nginya tũmbe kĩgĩna kĩu nĩguo tũhote gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Na rĩko no wanjĩra rĩtwa rĩaku cia thirikari thikũ ici ndiaragia mũno tondũ ĩna maũndũ maingĩ. Ũcio nĩ John Muthoga nake. Na no gwĩthi na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri itiganĩte iria ũrakĩndũmĩra. Rĩu rĩ ona ndereba thagia Kĩanjoya aroria kĩũria kĩega mũno tondũ aroria atĩrĩrĩ nũ ũkũramata kĩgĩna kĩu. Asanti, nĩ ngatho mũno. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo agĩtũrehera mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya itemi rĩa mbunge harĩ ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ na kana kũrĩ na mĩtaratara ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra mbeca ici itigacoka cituĩke nĩ ciorĩra. Kũngĩkinya mũigithia mbeca ciake nĩ ciaga gũcoka ũrĩa iratanyĩtwo rĩ no gacoka cirĩhe. Na mũmbunge Kagucia ngwĩciria nĩ ũmwe wa arĩa mareganaga na ndereti ĩyo kũrĩa mbunge, no nĩ wega ambia tũtarĩrie ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrathiĩ
ona wakamwiria tuhete woni wake wegie kio ambia tutaririe wega. Karibuni sana Ndaurimũ na Mheshimiwa wa Kagucia na nigetha atuteithie gutaukwo makiria ni watho ucio. Thengi muno na ugakinya mukira wega kuma kaunti ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika horo igi kigina kia infrastructure fund kiria president akurugi kira kirore na kiria augite ne agakorwo agithura board neria erira mataka kigina giki gia ciringi trilioni 5 thiini wa tabarira ya umuthi ndina mubunge wa Mukuru-ini wa Kiri John Kagucia na tukiambiriria tabarira wa Kiri John Kagucia no nyende ukire muthikiriria thirikari ni ikurite kiuga ati kigina giki ni gikorwo gigicungiriria kwambiko gwa tabarira cia makiria ma ciringi trilioni 5 hiki kigina giki gikumana ku Oria thirikari ithundurite wa National Infrastructure Fund NIF ni mubango turaregana naguo makiria hena itumi nyingi tondu ni mubango uroneka ni ta thirikari kanini karambiririo. President arenda akorwo ena trilioni 5 we ari manager we mwene kiumbe itegukorwo ikirorwo ni parliament ni bunge itegukorwo ikirorwo ni oversight bodies iria igiruraga mbeca icio anengerwo athondekera committee kanini karetwo board na kange kariho karetwo council na tuothe ni committee tu no uracagura na committee icio ni uricokaga akauga nu ugukorwo ari thiini wa utongoria wacio aracoka nyingi orowe mwene ni arauga ni ari proposaga project iria igwikwo. Thengi muno na hini rona wekigina giki tagi kuhuthirwo na njira iria yagiriire hari gukinyaniria tabarira cia ukuria nigetha gutigirira kigina kia muingi gitinya korwo gikiurira ici arauga seed money bilioni 500 ikumana na kwendio kwa asset cia thirikari ta Safaricom, makambuni ma thirikari ta Kenya Pipeline na makambuni maria mangi ma thirikari maria mathondekaga mbeca. Makambuni maya ni ma muingi na nimo marenda kwendia na marendio ta ruhiu rutwiku. Marija kwendia kambuni ici macoke mahuthire mbeca icio ta seed money niguo maragwithirwo ta mbegu methe magathi makaigithia handu akone ta guthondeka barabara ya kurihio hakagia mundu ngi nake agoka akaigithia hau nigetha agathukumaga na barabara iyo athukuma mbeca cia kuigana iria igithirie agacoka kanengera barabara igakorwo ya thirikari ikarihagia rio. No thina uria munene ni ati cabinet secretary wa treasury ni araheana kindu gitagwo guarantee ati wona waigithia thiini wa project icio cia thirikari icio marauga ni commercially viable ungiaga guthondeka mbeca iria urerigereire ni ugacokerio mbeca icio ni muingi wa Kenya. Hau ni turona hena thina makiria koguo kuoneka ati no njirege ya gukomba mbeca kuma kuri andu moke meke project macoke marihwo ni thirikari na riu mundu uri ha mbeca icio no murihi wa igoti thiini wa bururi witu wa Kenya na koguo tukona president arenda gukomba makiria trilioni 5 na njira ya ngungo na njira itari na approval ya bunge na njira itagukorwo irongoreirie mitaratara na mibango ya gatiba iria ikoragwo kuo thiini wa bururi witu wa Kenya. Thengi muno wa Kiri Kagucia John na bunge ya bururi-ini ikoragwo iri na uigiriki wa kurora kigina giki na uria kirahuthika ni aria magukorwo makiamurwo ni president. Group ino ya NIF kana fund ino ya NIF ni megukorwo mena board iria marauga ni iri prioritize project ni iri cagura project na ni iri daga mbeca cia guthondeka project icio na ni kuroneka pia noyo irikaga nginyagia tender cia project icio na bodi no ndirikoragwo iri subject kana ndirikoragwo igitwarwo thiini wa bunge na ndirikoragwo igitafarirwo ni bunge kumaanisha maundu maya mari hana ta maundu marekwo na thiri nene muno. Muthenya wa muthi andu maramenyire ati State House ni retia bilioni 17 ni tondu wa gukorwo ati budget ni irehagwo thiini wa bunge. Korwo budget ni irehagwo thiini wa bunge tutingiramenyirio horo ucio na riu nikio mubango uyu kugituika ati ndirehagwo thiini wa bunge to uria uthondeketwo ati ndirehagwo thiini wa bunge ni kuonania ati maundu maingi ni marikagwo raia itekumenya na magekwo thutha na migongo-ini yao na koguo maundu maingi makorwo marekwo andu a Kenya mategwitikira na matekumenya maundu macio. Na tukirikiria kuri amwe aria makoretwo makiregana na kwambiririo gwa kigina giki ni tuonete honge imwe cia thirikari ikiendio. Hihi woni waku ni uriku? Tondu na kuu mbere ni kwanekwo miako mingi nekaga gu succeed ona kana gugakorwo kwina concessions iria kone thirikari na andu angi ka gu succeed. Andu ni mekuririkana wega muno horo wa RVR iria yarehetwo muthungu magoka makoya kambuni ya reri na ni maremiro ni kumira na matiathondekire faida na ma guthondeka faida mundu ucokagirio uhoro ucio wa kuriha no mu Kenya. Andu ni mekuririkana na expressway yarehwo na mundu witagwo kambuni witagwo Moja Expressway mauga ni mekungania mbeca thiini wa barabara iyo
ni makoretwo makiungania no ninge magacoka makauga ati barabara icio maronganĩtie igana kumateithĩrĩria kurikia kana kunina mathirĩ mao maria mahũthĩrire gwaka barabara ĩyo. In fact ukaigua mbeca nyingĩ irahũthĩrwo oro mahũthĩro ironganio igatwarwo mahũthĩro-inĩ mao mũthenya wa kambuni icio, no we ũrĩa wa development ĩrĩa yekirwo gũtirĩ mbeca maratwara mwena ũcio, kũmaanisha mĩaka ĩgĩthira 30 andũ aya a Moja Express magacoka nyingĩ kũrĩ wa Kenya kũmera mamarĩhe mbeca iria marutĩte cia mwako. Thengi mũno ũcio nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa Kiri John Kagucia tukimũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa Infrastructure Fund kĩrĩa president akiugĩte nĩ agakorwo akĩamũra bodi yakĩo mũthenya wa rũciũ nĩgetha nao board members ayo makorwo magĩthondeka kanjũ ya kĩgĩna gĩkĩ na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokio mũno studio ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Asante ngatho mũno makĩria Theuri mwena Mheshimiwa Kagucia, na ngĩmũthikĩrĩria ndaigua ta thĩna mũnene nĩ kwaga oversight kana kwaga ũrĩa ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩkoragwo ũgĩkinyanĩrio kana ukimurikwo, uguo gĩgakorwo ta kĩroneka ta kĩraramatwo tu ni executive kana andũ arĩa makĩrĩ rungu rwakĩo. Anyway, ucio nĩ woni wa mũmbunge Kagucia, na ngwenda gũthiĩ na mbere na kũigua woni wa Akenya. Ndũmĩrĩri ndĩona mũtũmĩte na yothe iregemea mwena ũmwe, na ngwĩciria ti andũ aingĩ mũno mena mwĩhoko. In fact ona ndĩathoma ndũmĩrĩri ona ĩmwe ya mũndũ rauga akĩrĩ na mwĩhoko atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩria muoroto ũrĩa gĩkĩrongoreirio. Anyway, reke twambe tũigue nao aikaria kũrĩa Molo, mbunge ya mwananchi ya Molo rĩ nao mareciria atĩ tondũ rĩrĩa kĩgĩna o gĩothe kĩagwetwo tũkoragwo tũkĩrongoreria tabarĩra cia gũteithia mũingĩ, na mbica icio ikoragwo nyingĩ ona ciumĩte o kũrĩ o mũingĩ, ũguo mũingĩ ũrĩ na itemi na uge. Tereke tũigue maoni mao. Joel Kimani Njuguna, karibu sana. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũguo Fidelis wagĩtarĩria nĩ atĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrakĩhĩtũkirio, kĩgĩna kĩa National Infrastructure Fund kĩrĩa kĩragĩkorirwo watho ũrĩa ũragĩkorirwo gĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ president, na ngwenda kwaranĩria na ikaria Moro nĩgetha tũgĩkĩigue hihi rĩ maiyũkĩtie ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ. Karibuni sana, korwo imũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Mwa mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo John Gĩkinya wa Kamau, ngoragwo Moro bunge-inĩ, hatukorwo bunge-inĩ hatucambũra maũndũ ma bũrũri haha Moro main stage. Mwaga mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa ngĩtwo Reverend George Maina, ndĩ gũkũ itũra rĩa Moro. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩ mũrecirĩria kĩgĩna gĩkĩ special kana kĩgĩna gĩkĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩhetũkio nĩ president kana gĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ president ta kĩrĩ idea njega ya gũtwarithia bũrũri na mbere? Hakwa nĩ nguona ta ĩrĩ o idea njega, ona gũtuĩka hihi ũrĩa gĩkũhũthĩka nĩguo kana nĩ gĩgũtũteithia. Niĩ hakwa ndĩrona atĩrĩrĩ, haha rĩ nĩ maitho tũrairwo mũndũ hena wara, tondũ rĩrĩ angĩkorwo mbeca nyingĩ cihũtũkĩte tũkĩigua atĩ kĩgĩna kĩna nĩ ciekĩrwo hau, no twacoka twatuĩria nginya nĩ cikombaga ũrĩ tũtiona wĩra cirutĩte. Koguo ndĩrona ĩno ti idea njega ta harĩ kĩndũ tumbĩkĩirwo tumbĩkĩirwo. Nĩ ngatho, na hihi rĩ nĩ mũreciria kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ gũcenjia motungata ma ũkui na mũno makĩria gũthondeka mabarabara, gũtambia wa thitima, gũtambia maĩ na maũndũ mangĩ marĩa marĩ ma mũthingi kũrĩ Mũkenya? Ndigwĩciria ta kĩngĩkorwo kĩna ũgarũrũku kana kĩna mũgarũ na igĩna iria ingĩ cianekĩrwo, tondũ na tarĩu ũngĩrora ũhoro wa fuel levy ĩbatiĩ gũkorwo ĩ harĩa nĩgetha ĩthondeke mabara na tũtionaga ũrĩa ĩkaga. Ũguo na kĩgĩna gĩkĩ ndikuona ta gĩgũkorwo gĩkĩruta wĩra ũcio kĩrongoreirie. Niĩ nani hakwa rĩ ndĩrona haha rĩ hatirĩ ũndũ cingĩruta wĩra ũrĩa ũragĩrĩire, na nĩ ngwenda mwananchi marore wega mũno. Ona cianjĩrĩria rĩ ũndũ wa mbere no ũrĩhota kũmonita mbeca ici, kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, tondũ ngĩkorwo citirĩ mũndũ ũramonita rĩ ithĩ kĩrĩ cikorwo cira andũ mamonitaga rĩ no ndagĩka mboco rĩ no tũigua mũthenya kũiywo birioni cigana na birioni ciaiga. Koguo na handũ na thĩrĩ tarĩ mbeca cia kambeni cirethwo nĩ meciria makwa. Na hihi rĩ nĩ makinya marĩkũ mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka kana nĩ measures irĩkũ mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩiga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ gĩtinahũthĩka? Ũrĩa niĩ ona ingĩhoya nĩ atĩ kĩgĩna kĩu nĩ gĩtige gwĩkĩrwo, no thirikari nĩ ambe ĩhũthĩre igĩna iria ingĩ ciĩho nĩgetha ona mũingĩ ũkorwo wĩna
confidence na wate ona giki rĩrĩa gĩgakinya nĩ gwĩkĩrwo nĩ gĩkahũthĩka ũrĩa gĩbatiĩ meherie ungumania na matigire mbia cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Na nĩ mwena wakwa ndarora ngora atĩrĩrĩ hatirĩ tũteithio gĩtũteithia wa mbere twĩna SHA na SHA ĩno rĩ ndirona ta tũteithĩtie ona gũtũĩ tũhĩngĩca ũkaigua hathi mũndũ ũmwe ũrĩa mwĩthi mũnene thirikari-inĩ kana ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ahathi kũigua atĩ tũkĩaga magatwĩra atĩ ũcio nĩ arĩhĩrwo no hathi mũndũ wa thĩ ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũgakora atĩ hatirĩ mũndũ ũrarĩhĩrwo na waguo tokorwo nĩ ekũbatara mirioni ta ithatũ rĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ arĩhĩrwo ciringi ngiri 200 kana ngiri 100 mũndũ ũcio atũteithia nake koguo niĩ ndarora ngona atĩrĩ ungumania ũhithĩte hau na njĩra nene mũno. Na hihi thirikari ĩrauga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia ngombo makĩria kuma nja wa bũrũri nĩ mũreciria kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩgĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ kĩa waki wa mabarabara na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta gĩkũnyihanyihia mũrigo wa mathirĩ bũrũri-inĩ? Wa mbere ona mathirĩ marĩa manakuo thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩ twahota kwĩrwo ũrĩa mahũthĩkĩte ũguo thirikari ndĩrahota gũkorwo accountable na koguo ona kĩgĩna gĩkĩ o ta igĩna iria ingĩ nginya cia NSSF na maũndũ marĩa mangĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩtaraguna mũingĩ na ona ĩtarahota kũnyihia mũrigo wa bũrũri. Niĩ na ndarora ngora atĩ gũtirĩ ũndũ yani ndarora kĩgĩna gĩkĩ na gĩakĩrwo hau ũguo rĩ gĩtirĩ kũnyihanyihia kĩngĩnyihanyihia atĩ nĩgetha gũtuĩka atĩ harĩ ũndũ gĩgũthondeka mũno atĩ bũrũri ndũgĩka atĩ tondũ rĩ ici mbeca rĩ cirihana ta rĩngĩ ciothe cikombagwo koguo na ici rĩ cigwĩkĩrwo hau tũhenio no ndagĩka ya mũico rĩ mũndũ Mwanjikũ no wahinyĩrĩrio mwananchi wa Kenya no wahinyĩrĩrio nĩ gũtũhinyĩrĩtie ma warora mabarabara andũ no maramomorerwo ona warogota Nairobi rĩrĩa gũtũrũgania andũ magĩkua nĩ tondũ wa maĩ matirĩ na mĩbango mĩega na Nairobi koguo ndarora handũ haha rĩ niĩ ndona gũtirĩ mwananchi ndarĩ handũ hateithĩka. Thirikari ĩrakorwo ĩgĩkĩendia shares imwe cia kambuni cia mũingĩ nĩtũronire shares cia Safaricom nĩ irendio na kambuni ingĩ hihi rĩ nĩ mwĩrĩ na guoya atĩ thirikari no ihũthĩre gacĩra gaka ga kũrehe kĩgĩna gĩkĩ kĩa mwanya nĩgetha mbeca icio iria shares irakĩendio igĩkĩrwo hau nĩ mũrona ta asset cia mũingĩ cigũkorwo ikĩhũthĩrwo ũru? Rĩrĩa kũngĩtĩkĩrio ũhoro wa kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ kuga atĩ asset cia mũingĩ ci hatĩka-inĩ nĩ tondũ rĩu thutha wa kwendia Safaricom ũkũigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ menda kwendia KPLC ona Kenya Pipeline ũraigua nĩ rendio koguo rĩu nĩ ndikuona he bata nĩ tondũ indo cia mũingĩ reke cikare o harĩa irĩ nĩgetha ona thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩa dividend thirikari ona dividend icio rĩ reke cikorwo nĩcio ciraguna mũingĩ no asset cia mũingĩ reke cikare cie intact. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a acio no amwe a aikaria gũkũ taũni-inĩ ya Moro na nĩ magĩtarĩria hihi ũrĩa mangĩkĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gĩakĩhũthĩka na njĩra njega nĩ ũndũ wa mahinda kũhũndũra mwaro na studio na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank you nĩ ngatho mũno Kim mwĩna athuri acio na ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ no gũcokia ngatho kũrĩ we wanyitanĩra nani thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ no waheana woni waku na waiguĩka ona we ũtanakorwo ũkĩhota kũheana woni waku no uma naguo no wega. Nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe twanyitanĩra ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ Werũ wa Mwangi Thaũri wa Mbogo na Kim kũrĩa Moro producer wakwa Auma Ng'ang'a.